Yes, Kamau. Good morning. Yes, Joroge gutire na rurucine. Rucine rwakwa ri rwina thayo. Ngera Ngai ni wega. Hivi sasa ni saa 12 dakika moja saa za Afrika Mashariki na Kati. Ni hinde rega murĩa kwĩra Ngai ni wega. Ni undu wa kiheo kia muoyo. Ni undu wa iheo iria ingĩ ciothe atuhete. Tondu ni kuri ingi matanokira. Tau he message ndona twatumirwo haha ni Lincoln Njogu. Lincoln Njogu niwe murugamiriri witu wa mohoro Inoro TV. Akiuga at least 5 people have died. Igwema. And several others injured after a truck carrying logs lost control in Subukia area along Nyahururu Nakuru Road last evening. Ati kirori kirakuite migogo kirate mwerekera dereva rate mwerekera kirori kirago na andu atano maraku hau hari athubukia barabara-ini ya Nyahururu guthie na Ikuru. Nona mutino to ucio itajira nduringe ona ni ugubangite uria ni urabangite maundu maku mathi guku maundu maingi mutino wa gukora bara ugithie na njira ngari ikuite migogo yate mwerekera kirori kinene kuri athubukia kioka kihatite andu ndeto makiria ni tugugicirehe tore tuko tugiciamukira no ndarehe horo cio kuga atiriri kwina ainge marahingire wira hwae no matinokira kwina ainge marathire toro na we wokira ri ni kuga ati hena wira utarutite Ngai arenda urute niguo na agagicokia ngatho ni ndirahingire hwae na no ithio twahingura tondu no ithio twari kuo no ithu aya atiriri Kamau Ngai ni mwega hinde ciothe na hinde ciothe Kamau akang'ethe ndigatigana ndikanoga kuga Ngai ni mwega Kamau son of Kang'ethe, God is good all the time and all the time God is good. Kamau mwana akang'ethe Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema atiriri Ngai ni mwega hinde ciothe ona gwikuru na ndukanoge kuga ni mwega kwi rucine kwi hwae-ini kwi muthenya kwi mbura kwi riua Ngai ndacenjagia na Ngai ni mwega na Ngai ndathiaga na andu ati uria marenda Ngai ndakamundu na emotion tari tutige kamandamano no twandamanire Ngai aca ndungithi kuregania tungimunegania tari tuke maandamano magutetia Ngai gutire akuna kitu kama hiyo ekaga uria arona niguo kwagiriire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nikio nie njitikiraga matua mamwe matuo undu tari na control ya guo ri ukawitikira tondu ugugika atia nuri kiuria Ngai ciuria atiriri Kamau andu ingi nituteya kiria twi nakio tugikinyira kindu kingi tugatigwo na kindu kiuru makiria neguo tuteya kiria no ukorwo na kindu uge ndurenda kindu kiu ureke githu uthio gicaria kiria kingi ri ukore ni kiuru na ni wateire giki neguo maru mara tageta control tigana mo ya riu ni rucine rwega mweri wa December macho tatu ndikana he mundu iketie kaundu kuoreke tukirore uko kwa macho tatu ni koragwo na charger ya special no kava kugore kuri ndaigire cio ndihuthagira type C na he uria gicajagie ndicajagi ta muthemba ucio ati eta mwaki wa mabebe kamwe Benjamin Mwangi murata wakwe hari ya Karatina kuria Mathira Nyeri ni atutumira kiugo kia rucine Benjamin Mwangi geitheka no githie jeshi yothe ya Karatina andu a taxi andu a nduthi ahuri biashara othe mere good morning ugithoma Agalatia 5 muhari wa 15 niguo Benjamin Mwangi atuma 5 muhari wa 15 yes no riri mugerumana mukirianaga ri mwimenyererei mutikana ninane inywe ene no riri mugerumana mukirianaga ri mwimenyererei mutikana ninane inywe ene Agalatia 5 mweri wa 15 Joroge tungerumana tugithianagira tukirianaga tugicibanagira ri tugicibanaga na maundu moru ri twemenyerere tutikana ninane kama guge jiba na yo gucibwo tutiagethira ithuothe ni twathira twaninana twahuka ruriri muongerumana na mureane nyuene mwemenyerere mutikana ninane
amuno muninane kuninana nĩ raithi muno Irumici mecigo icio tondu cigo icio ciena hinya muno Ngai arathime ciugo cia kanua gake na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũra rĩgocagwo tene na tene amen amen nĩgũtuĩke guo nĩguo tũigaga kanitha-inĩ ndikana mũigaga ũguo ndiĩrĩga kanitha nĩ ũndũ wa ngogoyo no ũthiage rũcinĩ kana ũgathiĩ hwainĩ nĩ tũkuona nĩ atĩa mwaka mwerũ ũhoro cira ũcio wĩ metha-inĩ tondũ niĩ ndĩ mũkanitha cira ũcio wĩ metha-inĩ nĩ ũgũcirwo mũno nĩgetha tuone nĩ ĩrĩkũ tũgagĩrie tene rĩu Kamau ataramu marauga atĩrĩrĩ gũtirathiĩ wega tondũ rĩrĩ Njoroge tũtirĩ na ABC na gũtarĩ na IEBC kwa maũndũ maingĩ mũno mangĩrũgama ta marĩkũ Kamau ithurano tarĩu he matũra matarĩ atongoria Banisa Magarini na Ugunja matirĩ ambunge he wodi nyingĩ mũno citarĩ MCA mau nĩ marũgamire nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthũrima mĩhaka ya icigo cia mbunge icigo cia wodi ona imwe gũcenjia nginya marĩtwa nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkatĩrĩ Kamau ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩandĩkithia aikia erũ a gũikia kura kana voters zero tũgĩkorwo tũkĩrora tũgĩthũrima register ĩtondũ kũrĩ andũ magĩkuĩte na njĩra nguhĩ ngĩkuongerera ũguo roiga rĩ nĩ atĩ gĩthurano rĩ nĩ process ti ũndũ ũrũgamaga nĩ ta kĩgũrũ gĩtũragĩthungũkaga rĩu gĩkĩ nĩ kĩarũgamire na ũyũ nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ wĩigĩrĩrĩki wa ithurano cia 2027 ta imagine atĩrĩrĩ andũ arĩa thĩ mekuo rĩ matiroya kura one koguo ndũ wahota gũkora tũhingĩrĩirie andũ makiri ma andũ ethĩ arĩa matoete kura ithurano-inĩ gĩũkĩte aya na kũu nĩ kũmaima kĩhoto kĩao hena ũhoro wa mĩtambo ĩrĩa ĩhũthĩkaga na ũgũri na maũndũ ma ithurano nĩ ĩgũragwo tene ĩgũragwo mbere ĩgatestwo ĩgekwo atĩa ũhoro ũcio twaigua wa mĩhaka tarĩu tũrĩ akinyu agũthũrima mĩhaka tondũ rĩa mũico yathũrimirwo mwaka wa 2012 actually ona kĩrĩa deadline yayo ya gũthũrima yarĩ March mwaka ũyũ mũrigo ũyũ gũkuithio tondũ tũtirĩ na commissioners na commissioners nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra ũyũ mabatiĩ gũkorwo me ofici makĩruta wĩra ũyũ njiguaga nĩ gwathondekirwo kamĩtĩ ya gũthura arĩa megũthondeka arĩa megũcagũra commissioners no ũkĩrehe thĩna nĩ ũndũ wa andũ aigana erĩ nĩ waririkana he andũ erĩ koguo gwĩcira ningĩ igoti-inĩ nĩ tũgũkora cira ũcio wĩ igoti-inĩ no tũrerwo atĩ the country is courting a disaster nĩ kĩrĩ gĩthagathago tũrarora tũrorete gĩthagathago kĩngĩ kĩũru handũ mwĩke ũndũ ũyũ rĩu mwetereire kĩatongoria mwĩkũ mutikiguane mundu ucio andu acio thitie andu eri mari ho tondu uguo murekire ihenya kuingata rigathi wa Gachagua ri na ndigutiga kuga uguo ri mutigeke na ihenya mututhondekera IBC ite ici ti cianyu anene ni moyo uguo ni cia muingi ni cia bururi turehere IBC nigetha twanji gwibanga uhoro wa ithurano amu mutigotura ite-ini icio no mukoima no mukarutwo ni muingi na gwikirwo andu angi wajiria thirikari state ndĩcenjagia no thirikari nĩ cenjagia bũrũri ndũcenjagia no thirikari nĩ ĩkaga atĩa nĩ cenjagia kwarĩ thirikari ya mũthũngũ nĩ tũire aca kwarĩ thirikari ya Kenyatta 1 ndĩtũire kwarĩ thirikari ya Daniel Toroitich arap Moi ndĩtũire kwarĩ thirikari ya Moi wa Kibaki ndĩtũire wa Gĩthĩnji kũrakĩrĩ thirikari ya your brother Uhuru Kenyatta na ndĩtũire onayo thaa ici kwĩna thirikari ya brother ũngĩ waku wĩtagwo William Ruto na ndĩgũtũra tũthiĩ ngathĩti wa The Standard ũramũkĩria wega ũmũthĩ akĩrĩguo kũrĩ facts are facts and they're stubborn facts ni facts na stubborn no kĩrĩa ndamba gwĩtĩkania nawe tũtingĩrĩte gathĩti na The Standard kĩndũ kĩrĩa tangĩhota gũkontrol Kamau rĩ tigana nakĩo president ti mũkenu The Standard nĩkĩ kĩratũma mũkabingo ũndũ wothe president araiga kwĩna roho mũru gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya oka ũndũ gothe nĩ koru why do you oppose everything oka na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mũru oka na ũhoro wa Adani nĩ mũru oka na ũhoro wa university oka na ũhoro wa akũrũ aitũ aiga nĩ gwaka nyũmba mũkahũra arauga kwĩna roho roho nĩ kĩnage nĩ spirit nĩ spirit kĩihũrĩte gũkũ kĩoregani gĩa kũmũbinga ona ndikiri uko haha gitwire mugo muramura mutiramura wega kiroho kiu gikuo Kenya no muno ganga ki Mount Kenya muno tondu kuria kurathirwo ri ni ndirona kwina kiroho kiu tareke ni tukumenya roho uyu wiku no rehetwo niki angikoi Mount Kenya muroreri ni ndio ni agutwira no ndeto iria ciakire uritu muno ri ni ndeto cikira kari andu thirikari ino ri igitwira kwina mawira ruraya etiguo murata waku Minister Fred Mutua ri agitongoria horo ucio wate andu meke interview mawira maria meruraya ni maingi muno kumbe tatwire kumbe hare hena thina ri
what they were promised is not what is being delivered with the agencies. Agencies ne drama tora nduraya ni maretia mundu mbeca cia guthie ku nginya ngirigana ria twendi ugetio nginya ngirigana ria twendi nigetha twarwo ku na ndure nginya orerwo guthie kuruta wira ku ona goena marwa without being told where they will be working despite having employment letters. Uraheo marwa ma kuruta wira ku na ndure kuri urathi kuruta wira wacoka ugetio marwa mandikitwo ku wacoka ugetio ngirigana ria twendi tuge taunu ni wero Dubai, Abu Dhabi, ni wero Saudi Arabia, no ndunero ni ha ni kambuni iriku akapigwa ndetiri kama u aikon wona wira ri na thirikari ni okoratero yaku ri kana ni irakurugamirira ri thirikari kiagire kuiguana na mukwandiki akurihire tigiti akurihire kire giothe urabatara ikarengagwo tari wata gwitia mundu ngirigana ria twendi ciage ni oti andu kimena mbia icio riu thirikari ndiraga ndungu no ria warike interview ni guo rero hena mbeca ingi ofati ukorokiria Njoroge ni to ukoro na mushimi wa Geoffrey Wandeto mubunga wa Tetu neguka kuhinda ria ndagika 30 tu twarie cia Tetu na twarie cia medical camp ahariirie na ndironire niraniro uko kwa Inoro TV na ni itha ria tha imwe na nuthu gukoro na Brico Homes twina mundu gwitwa Iganjo Paul Dutho tuko tukoro na mundu gwitagwo wa company ta Faidika to Moses Kiarie kwa muthirira umerekia murihire maita maigana maita meri itha ria tha imwe na nuthu nginya tha igiri na itha ria tha igiri na nuthu nginya tha ithatu na yo gikoro na Wandeto niguo tukona Wandeto mushimo wa kuria Tetu reke turute wira Njoroge amukuria wira ni kuruta he kaundu ranjirire nduroraga tha kana riua waingira mugunda ni ngiruta wira ri ndiroraga riua na ndutaga wira nginyaga rwimbo ndiroraga riua bae riu raikari uko nginya kuratuka ndaumire ku thaa 4 na ndagika 10 na thaa 10 nyuma haha tuko pamoja ni urute wira utekurora riua amu moko mekeo ni marathimo mundu ekeo ni arathimagwo believe me kama ungia kuruta wira ri gutire bururi wakorwo wi mwega rwimbo rwinirwo ni Miss Mary Bogwa ikane ngoro ririkana wega mutumia ngatha ruta wira nakeo ugocithie mwathani tondu twakinya mbirira-ine ni rwake ni tatiga ne ngoro etha YouTube ne ngoro etha wega ndiruigua wega no ruinaga undu ta ucio tawira nakeo ugocithie mwathani na rugirutagwo muthabi boria wahandiro ni mwathani nyaga wega na tiririkani ore haina kwa hange na rutigikiriga no rugaga akiruta wira he kaundu wega oro akwa guthaya na kuruta mundu arute wira no haria hangenie ne hau anjira atiriri ndukarore riua wokira wathie kuruta wira twarikia kumuramura magatheti twarikia rucini thie hari uthia guthukuma thie uthukume thie uthukume tekurora riua no te kutindana gwika atia kunegena kunuguna one ikigone kunuguna kuguo guo thiini kunugunugu nyingi tare na njira anga kamera eno anga nendera focereirwo tundu tuho wa nugu no kuinuka tare onake taruta wira Njoroge bas kunuguna ngwagite kigo kiu ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithure kiriu guthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githenji. President William Ruto ni amenereirie na gukumithia kiria arauganiro ho muru wa mungethaniro uria ugomeire bururi na gucungiriria andu makoro makiregana na kuruta mahitia tabarira itiganite cia thirikari. President ho ni okiriire a Kenya na atongoria aria makoretwo makiregana na kandrathi ya kambuni ya Adani na kiharo kia ndege kia JKA gigati andu aingi mararegana na kandrathi iyo ona matari makinya kiharo-ini ona kimwe kia ndege kuria ongereire ati uregani wao ndukurugamia mihango ya waki wa kiharo kiu. Kate Muthoni no marikitwa mohoro na rina riboti no makiria. Muthenya wa keri wa ishara riake kaunti-ini ya Taita Taveta, President William Ruto onekanite agikumithia na kumenereria roho moru wa mungethaniro uria arauga ugumeire bururi wothe na gucungiriria andu maregane na tabarira itiganite cia thirikari. Kuna pepo chafu ya upingamizi, pinga hata miradi yoyote ya serikali. Mambo ya universal health coverage wanaipinga, mambo ya afya wanaipinga. Sasa mimi nauliza, hii pepo chafu
nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni. Akiaria hindi ya mihango ya kuruguria kiganda gia cuma kia Davik mwena wa Manga, President no amenereirie andu aria makoretwo magikungwira ni undu wa gukanjo gwa kandrathi cia ndani guku bururi-ini na makiria ya kiharo kia ndege kia JKIA, akiuga amwe aria marakenera gukanjo guku ona matire makinya kiharo-ini kia ndege ona muthenya umwe. What gain do you get when you stop the building of an airport in your country? Na huna mpango mbadala. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaka kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa anyway, lakini ndio hivyo. Lakini mimi nataka niwahakikishie airport mpya tutajenga. President oho ni akomithitie mutugo wandu ethi kuruta thirikari mahitia makiuthira nenda cia ukinyanĩria kuria augite handu ha gutura mamurikaga thirikari magirire kugitira bururi wao. We must defend our country. We must never allow negative elements to scorn our country, to demean our country, to spread negative messages about our country. Kenya is first and foremost our home, and we must defend this country together. Hindi icera riu ria president no atongorete igongona ria kuhumba thumbi abitha 1278 a rũhonge rwa KWS aria makoretwo magithomera thukuru wa KWS uria uri mwena wa Manyani kaunti-ini ya Taita Taveta. Gerifotera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni. Ni wega muno Kate Muthoni ni undu wa riboti iyo ya kukanjo ya makanitha NCCK. Ni maugite ati matire na mwihoko na thirikari kuona ati thiete na mbere na kuhenia a Kenya na kwaga kwaria maundu-ini maria marahutia a Kenya. Kanjo no ni hete ruhonge rwa ucirithania kahinda ga ciumia igiri makoro matithanitie macira megemainie na commission ya ithurano IEBC niguo kotithia thirikari na bunge kumba kamiti ino. NCCK moritie a Kenya kwanirira na kwaga gukira riria thirikari iramahinyiriria ahunjia nao makiurio kwanirira matari na guoya na kuruta thirikari mahitia. Kanjo ya makanitha bururi-ini NCCK ni yugite ndiri na mwihoko na thirikari kurumirira maheni maria ikoretwo ikihenia Kenya na kwaga kiriko na Kenya. Lies and falsehood have been elevated to the point where no one knows what to believe anymore. The constitutional and legal framework of the nation, which is the glue that binds us together, is under attack with attempts to introduce anti-people changes and provisions. Makiaria hindi ya gutiriha kigomano kia Limuru, kanjo ino yuritie ahunjia kuhuthira kigongona niguo kumurika maundu maria thirikari itareka wega na wa Kenya kwanirira nginya riria thirikari ikumathikiriria makiuga ona muingi ni utete mwihoko na thirikari. The government is a creature of the constitution that was created by the people, and therefore as an instrument created by the people it cannot oppress or subjugate them, because Kenya is a constitutional democracy and will continue to safeguard that. But that cannot be safeguarded by the church alone. The citizens are the bedrock of democracy. Every Kenyan, we want to tell every Kenyan that they are born into the office of the citizen. Hare kumba weru komisheni ya ithurano IEBC, kanjo ya NCCK ikiuria ruhonge rwa ucirithania gutuithania macira megemaine na komisheni ino niguo komisheni ya IEBC igie na makomishina niguo a Kenya mahote kweheria atongoria aria mataramarutira wira. Oho kanjo ino ni yuritie atongoria makanitha kwaga kwamukira imajika cia mbeca iria iraheanwo ni ateti makanitha-ini na iria itaramenyeka kihumo giacio niguo kuhukia ungumania. Let us build a culture of supporting and electing persons who manifest integrity. Towards this, we encourage all of us as Kenyans
to reject contributions by political leaders and their appointees, knowing that most of the money given is stolen taxes. Nimoretie thirikari kwamba kurugamia ukinyaniria wa mubango wa SHIF na SHA niguo wambe ubango weru niguo ugune a Kenya. Do not remain silent. Take every opportunity to demand that the implementation of SHIA or SHIF is suspended until all the necessary structures are put in place. Hadoine ha Inoro TV kumare muru kaunti-ini ya Kiambu jetagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Niwega muno Charles Gikuga wa Kariuki ndio wa ripoti eo yaku twambe twikire rohani tugicokere niko kumenyithia cigi horo wa muthenya wa gukungwira muthe wa andu aria mari na mawathe rahanikire guku kana thi yothe muthenya wa ira. Kenya kote nchini wanaendelea kujishindia mamilioni kila wiki. Nimepata hiyo pesa sasa. Bonyeza *487*3# weka 50 bob tu upate content na point 50 za kuingia kwenye draw ya 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Ile kubwa sasa. Hata mimi natamani milioni 3. Jibambe na content nyingi zaidi uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Hii mchezo ni ya ukweli. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Samar, wadehe goko neke? Nigetha ngwirire undu wigie rucio rwitu na maundu maria mothe marekika gatagate witu. Jera sorry. Paki, no ajie gukira mihaka yaku. We no wambia maundu maya mothe. Na ni kiria ndirageria gukuonia ni mihaka yaku. Riu eterera wiyonere. Ihitie riu riaku rimwe urenda gwika ni tukurikenerera. This holiday season, Citizen Duka na Quickmart tunakuletea Mama Mpenzi basket na deals kibao. Isitoshe, sasa unachagua kile unataka kurusha kwa basket yako. Zote kwa discounts nono. Imagine sugar 2 kgs at 269 from 279. Chapati flour 2 kgs at 139 from 169. Cooking oil 3 liters at 899 from 1060. Basmati rice 2 kg at 699 from 767. 4-pack tissue white at 159 from 186. Bar soap 800 grams at 159 from 200. Dial *487*5# to select your item and buy straight from your phone. Once you receive your code, pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and super convenient. Other baskets on their offer include Mama Soko, Sherehe, and Daily. Citizen Duka, making your celebrations more sweeter. Na ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ rĩrĩ thĩ yothe inyitanĩire kana iranyitanĩire gũkũngũĩra mũthĩ wa andũ arĩa marĩ na mawathe. Atongoria a ikundi ici kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marateta makiuga atĩ andũ aya matikoretwo magĩkuruhanio wega ũtongoria-inĩ wa ngathĩ itiganĩte ta ũrĩa gatiba yathĩrĩire.
Maugite ona thengia ya ciraniro cia thirikari andu mari mawathe matikuranagio ta uria kwagirire utongoria-ini undu uria utumaga makaga wa gutetera na kwanirira ihoto ciao. Marikito wa mohoro kuma mwena ucio etagwo Peter Mwangi na rino horo cio makiria. Ikundi cia andu mari na mawathe kuma miena itiganite maitikite ukungũĩri-inĩ ũyũ ũrĩa ũtabanagio tarĩki 3 Dithemba oro mwaka gũkũngũĩra andu mari na mawathe. Muoroto wa ukungũĩri wa mwaka ũyũ wĩgiĩ gũkuruhania andu aya ũtongoria-inĩ amu maũndũ mao matingĩkinyanĩra ta ũrĩa kwagĩrĩire matarĩ na wa kũmarĩrĩria honge-inĩ itiganĩte. Na gũkũ Nyandarua nĩ tũrecirĩria ũhoro wa kũhe maũndũ andũ arĩa mena mawathe mawĩra, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa gũtũma atĩ andũ aya makorwo meokereirwo bũrũri-inĩ nĩguo atĩ maũndũ marĩa mothe kũrekĩkana andũ arĩa mena mawathe onao magakorwo hau. Celebrating International Day for Persons with Disabilities, and we are very happy we are being able to bring all the categories of disability together to celebrate this day. Atongoria a andu mari na mawathe kuma kaunti ya Nyandarua hamwe nao MCA Joyce Munyua na muikiriri giti wao Evelyn Gathieri mugite maya no mamwe ma maundu maria makoretwo makimahatiriria muturire-ini. Oho orĩrĩ thirikari ĩkĩrire kwandĩkithia mũingĩ na mũbango mwerũ wa insurance ya ũrigiti ya SHA, atongoria aya mugite gũtirĩ na ndũmĩrĩri nginyanĩru ĩrekereirie ũrĩa o mekũgunĩka. Onaguo no tũrakĩra andũ arĩa mena mawathe meyandĩkithie, tondũ nĩ harĩ nginya nafasi ĩyo ya gwĩkĩra certificate yaku mũndũ ĩrĩa ya disability mũndũ agekĩra hau. Tũtikĩmenyete ũrĩa andũ megũteithĩrĩrio, no nĩ tũkwenda andũ mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia SHA nĩguo maũteithio mau rĩrĩa marĩmenyekana nĩ marĩkũ onao macoke kuongerereka hau ũguo. Population nene nĩ ĩrarĩ registered nĩ UHC, no thaa ici andũ nĩ marahera mũno when it comes to medical issues. Okora andũ arĩa mena mawathe motungata ma thibitarĩ matiramakinyĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ rĩngĩ ũrĩa maraclassify matingĩhota kwĩrĩhĩra mbeca icio. Ũkũngũĩri wa mũthĩ ũyũ gĩkĩro-inĩ gĩa kĩbũrũri ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Bungoma. Ngiribota Inooro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Wega muno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ ũguo mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kuma mũkĩra na cihanda thaa 5 na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku harĩa hothe ũrĩ good morning ũrĩa wothe ũreka karibu sana. Ino rero rĩtagwo tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Tabarĩra Inooro rũcinĩ ĩũkagĩra mathaa maya nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ twĩna Kamau wa Kang'ethe. Bishop Edward Mwai nĩũkĩngeithirie Apostle Kiongo mwĩ harĩa Jesus Wina, mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies gaithĩka mũno, Charles wa Sabasaba nĩ ndakuona, mũndũ ũgwĩtwo Kĩgocio wa Imeri gaithĩka, na wanyona na mũthuri ũgwĩtwo Warũkĩra Moses Warũkĩra Guka wa Inooro nake mũgeithie mũno, Wacira Maguna cigaithĩkĩrwo hau na Masha Amazing ũndũ mwana Kimari wa Kamau gaithĩka mũno wĩ kũrĩa Kiambu Golf Club, na wanyona na mũthuri ũgwĩtwo Kamau Grayson tũmwĩtaga Kidros salimia yeye sana. Dr. Isaac Gitau ndũkĩngeithanirie kũrĩa Makire Home Care, na we Gregory Muciri ũngeithirie harĩa ahandi harĩa handũ hegwĩtwo Kĩrigiti. Wanega wake ari gaithika muno ngiga wakinyiti gaithika muno naftari karimi gaithika muno mundu ugwitwo Marimu Jago ni gaithika muno uraiga we ha mucii wetereire magatheti ukithikagiria tafari na Inooro rũcinĩ we kuria mucii riu thaa ici ni mukihingite thukuru je maundu mau ni maragiuka wega ingiaga kugeithia kana kutambura andũ arĩa maratirira kugera harĩa mtandao-inĩ witũ wa YouTube ni gukorwo hititie na rĩu hau ni guho guteng'era Joel Mwangi wĩ kũndũ gwĩtagwo Boston, Kiki wa Puraiga Inooro ni mucii, Dominic Mwang'ang'a wa igekĩro twehome mitambo-inĩ Kabati Keno, Penina wa Beru ranjira we DC Washington, Philip Kama wazima mani gaithika muno, Don Julius Kang'ethe ndakuona, Nixon Bro andugire gaithika muno, Kimotho Duncan mundu haranjiretwo Dondo wa Muruka, Maina Kibogoyo, Hosana wa Kutus, mundu gwitwo Peri wa Gakai gaithika Njoroge na Kamau njarahurira my brother OCS wa Sakutiek police station kuria Naikuru kuria Naroko, na my sister chief wa Magomano kuria Darasha. Githambo the Mango Farmer gaithika muno, na mundu gwitwo Arap Joe Modia ni ndakuona, na mundu ndona haranjiretwo David Thairo araturere kundu gitagwo Kuwait akaiga live and direct. Kamau muthiri na ndumiri igiri cia macaka ngwenda kuheana kwi mutumia nure mudoka ithigo tiri kundu mundu akoragwo imite gicagi ni kuria nyumite gicagi ku mutumia etagwo Rahafu mutumia ucio ri
ndi mwanake muni ndari kia thukuru ni ahea kibarua gwake no mundu heo kibarua kwa mundu gathi ukaheo kibarua ukaruta kibarua kwa mundu etagwa tiriri andu ingi mamuira habwa oikanira habwa boy wa Kamau kana wa Viji ni ahurukite na rahurukire thibitari wa St. Teresa haria Thindigua pole ucio ni ahurukite ucio ni mutumia wa hea kibarua mutumia muikangu tumatuko fiyo ni mukuru na ni hea kibarua na kandiha wega no mundu rihagwo ukendu gyaku ugakiona iwe ingi ni njamba twathoma nayo high school yetagwo Benson Kinuthia muthirigwa arahurukio kuria kwao kundu gwitagwo Muthithi Kibishoi kuria Githunguri na ngũcia ndaima haha nĩ ngũthie mathiko makumagaria njamba twathoma nayo yetagwo Kinuthia na ngaheana polio rigi kwi aria mathoma brother yake yetagwo Duncan Kangethe ya muico ni njamba yetagwo Kinyua Kinyua ni muthigari na ni atigitwo ni cousin yake endete muno onake witagwo take Kabuthi ni kwina abingi muno maracaka ya ndungita guthoma othe ona nimwe kuona ndona tutingota ni ndo wa matha ona we mwenyewe pole sana tondu acio ni andu me hakuhi nawe pole sana we umiriria Njoroge na mutikorie Ngai kiuria niguo mukiri oguo niguo amu Ngai akaga kwenda gwake njitikiria thome message igire tu na rwimbo ruria ngukwirite rwa Mheshimiwa Mirembo Ogua ni nderwo ni rwimbo rwitagwo riri rwitagwo Jesu nyongerera witikio nyongerera witikio ngithie YouTube ni ukurukora ni rwimbo rwega muno rwiraga mundu ruta wira na kio ugocithie mwathani tondu twakinya mbirira-ini ko gutire uge gutire umenyo na gutire wira tariu arahavure ucio wa Viji na Kinuthia ri gutire wira megukora niu acio ni mahorera nditiguo moko-ini mega ma Ngai oguo rwimbo ru rwitagwo Jesu nyongerera witikio rwa Honorable Mirembo Ogua Boniface Kikandi ni arathethuka ni magatheti Kikandi ni ugwetera yanyu ni yakurigia tukwanjia na Daily Nation Charles Wara hokane atugeithia arago ni twageithio ni father wa club 022 Munyongis thank you muno father wa club 022 Munyongis ni handu ngumenya na arakiuga ena mubango mwega asante sana na your son mutidie wega Christine Mwenenya Hururu ndamuona Tina ena ngeithi na arauga ni arenda kugia na mucemanio na ithue Tina Mwenenya Hururu ni ara summon Team Rushine ni twetwo ni twaheo summon no mundarega gwitwo arega akirietirwo niguo thweri ciugaga ukataiti waro ni toguka wa summon governor Gabriel Thumbe wa Ndungu ndari na uru ari okuria Ndaragwa ni mundu wa bata muno wa itura ria Ndaragwa ona we Ngai akurathime muthuri ni urutaga wira mwega arauga etereire kuigua ngatheti cia umuthi niguo keginya hau Njoroge na riu ne twajite kuingira mood ya Christmas ne mood ya Christmas ni takiradia kuigwika ni kiajetie riu mwe Christmas yokire ni hindi andu marahariria end of year sitakwati end of year party gatherings thafari andu memenyerere me thafari Ngai amagitire me thafari na mundu wina kindu araigwa Ngai ni amurathimete ri ahe andu thiguku ta muthuri ugwitwo Kamau wa Garissa wega tondu thiguku ire oranjireire ya andu akuru akina ngofu ni tugubanga na tuonane atia Kamau wa Garissa uria thiguku egukinyira andu acia Nyandarua tia Nyandarua kina ngofu Tame tikire tugocokereria na ngatheti ati andu othe andu aria akuru aria akuru matuite maciara aria matuite maciara ngukwira kaundu ka muthuri ronekire no ni gossip not gossip ni horo wa ma aya ti muthuri ucio ti muthuri he mundu kuria Nyeri na ne tokoragia kiama agathia gaikaria thuri kiama-ini akimahe ndeto riu ri na ni ahikanetie aracoka ri arakigia na kahiki gacungwa ri niki karekire nduri wekwa atia ni atia tekitwo
Muthuri re, tumuthuri pole, tumuthuri. Niki ateke ndutu heici. Kuratwikire atiriri. Ici ne hiyo. Ndari ekwate. Atia. Aheo mbia cia gwikwatere. Athi akigura thungura na akiura meru. Akiura. Ndari ekwatia. No uramenyire. Ni muhiki. Aratigite mutumia athikwa? Muhiki arakora ki? Muthuri ndari ekwate. Gikonde. Na riu tiga uguo Kamau. Kai mutumia aragete kumwandika niki? Haya. Atire. Riu muthuri ucio ri. Niko hiuheri arahiuherio. Tondu athuri marahiukire na ihenya. Ni akuheo rika. Ihenya. Areko ataranywa rweje. Ari gwetwa dehe athuri matinywa rweje. Anyuri athuri ni kahiu. Athuri ni kahiu. Riu muthuri ni ahutitio ni ka. Ni kahiu. Na arari wake ama. Ati. Igua mandeto. Kasongo yeye. Bona wewe. Tumuramure gatheti. Atiro ndonge niguthie gatheti-ini na tukwanja na ciigi horo wa githurano. Niguo na hena ciro wa miharati umuririkane muno. Ndari na uru no ngeithi ciro wa miharati thengio na kuri Laikipia ri. Ndiaheirwo horo mendete gatheti maciendete muno. Muno makiria ni stronghold ni bedroom. Laikipia. Ara Laikipia good morning. Ko ni mucie ko. Riu ri bũrũri ndũrathiĩ wega haha. In less than 3 years bũrũri wa Kenya nĩ ũgathurana. Tugathurithanio no na arĩa mabatie gũtwĩkithia ithurano ona matire maraingĩra thĩinĩ wa wabici nĩgetha meke maũndũ ma bata mabatie gwĩkwo Njoroge mbere ya tuthuranĩte. Wa mbere nĩgetha commission ya IEBC ĩtekũruta wĩra yagĩrĩirwo gũkorwo na secretariat na commissioners. Rĩu ndĩ commissioners tono ũrikane mwĩrore indo gũtinda no kwega gũkũririkania Cerera phone yo rumangire gite nio mangire ho tondu gutia any vision itu ati andu no mehere tondu aya angi atatu Chebukati mundu gwetwa Abdugulie etagwo Gulie no cio ngetagwo atia mari atatu acio ni kuritaya mari taire haya aya angi anari ni wira matigire ni gutiga wira ni kurizaini riu turakiroha atiriri uhoro wigie tugethie page 4 uhoro wigie kwandikithia aikia akura kugura mitambo ya githurano na guthurima mihaka na maretwa maicigo cia bunge na wodi maira macio ni marugamite tondu no marutirwo ni commissioners ni undu ucio mwiroreri wakwa uririkane ati bururi uyu uhana totegeirwo bomu itigitio hanini ripuke ino ya gukora ati tutire na IEBC taru kwena andu kihoto kio kiagararitwo andu akundu gitagwo Banisa Magarini na Uguja matire na abunge na wodinge nyinge muno tondu warire Njoroge wa githiji gutangigikithio githurano gutari commissioners reke twambetire mwirore niki kirari akinge ndane ndakorwo ndamwira kire gatumire gukorwo utingire na thina uyu tigane aria metagwo no rikane Cerera 4 tondu aria tatu metagwo riri Chebukati Boyamolu na Abdigulie ni kuritaya mari taire aya angi anari magitiga wira ro mangiriho no kugerwo mangirongereirwo andu atatu riu ri magite kuongererwo niki wira uraga kurutwo na ihenya niki toria turonire wari gathe warutwo na ihenya tondu mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ri arenda mundu gwitwo Ambassador Kokimuli ekirwo panel-ini. Kokimuli ni ahotirwo ni mundu etagwo Dr. Augustus Muli wa kiama giretwo National Liberal Party hindi ya githurano gia guthura andu atatu rungu rwa kamiti iria ya ciama cia uteti. Kahinda ka mwaka mugima ngucanio ndirathira na ndithiete nginya igoti-ini. Mundu wari commissioner kwa IEBC uretwo Thomas Letangula nego muririkana Letangula ndamu arauga ndugamano ino ihori no ithararie maundu ma githurano amuhe maundu ma bata maria mabati ukorwo mekitwo mwaka umwe mbere ya githurano ati no nginya muko mwikite o mutanathurana ni kuri timelines na graph tariu Njoroge uhoro wigie matura ma bunge uria gukwiraga makona deadline ya miaka 12 ria mwico twathurimire mihaka icigo cia bunge kwari mwaka wa 2012 miaka 12 ni mithiru kana ti mithiru mithiru na yathirire deadline yo yathirire mweri wa 3 mwaka uyu kwena andu aya nini yuthi aya maretwo Gen Z ni magire gukorwo oya kibandire akoya nginya voters card orio andu acio gungigakinya gutwike ati matigakorwo na kiria ya guthurana ri mukamera atia
Na nĩ mũronire moimĩro ũrĩa mareka. Mukera yuthie no ati ndere na kura cia gũikia kirea. This scenario has the potential of locking out thousands of eligible voters from participating in the next polls. Na thousands of eligible voters acio magakorwo matagũikia kura ri. Nĩo mangĩkia kura ya kurehe ũgarũrũku. Haya. Ya kũingata Meito. Ũndũ kama wagĩrĩire gũkorwo gĩkwo nĩ IEBC rĩ nĩ gũthũrimaga gũikaria gĩthũrimaga register. Nĩgetha rĩrĩ Kamau arĩa makuite makeherio. Aria macenjia marenda mundu urenda gucenjia terwa ikoenda gugathuranira kuna wagire ukorwo gicenjia ihinda ta riri ngetha ndukanatengere muthenya wa mwisho tondu uhoro wa githurano ni kiguru githungukaga gitabatie kurugama kaundu ka ihinda rimwe ni kaundu gaturaga one undu uturaga wikagwo o muthenya tukigaciria wagiriru wa githurano riu tondu tutire na ABC ri na ni miaka 3 ya tigara ri inyue mwe ite-ini ri na ite citi cianyu ni cia muingi ri mukwira muingi atia nike kiratuma muikie bururi hatikaini handu haceke mukionaga ngira makia nigwa ni ciro twarito ni gwathondekirwo committee kana panel iria gucagura ma commissioners committee yo gukirehe gathina gugitieka atiriri ni harehe thina gatagati ka mundu uria waiperendekithia na mundu urendekithio ni kiama kingi hwai githoma mohoro ri NCCK iraheire magoti ihinda ria ciumia 2 kana 3 ona rigoti ri rione bururi haria uri rituithanie uhoro uyu ona ihenya njoroge mati maria mathekagio mati maundu maguthaka namo ni undu munene muno ni uhoro wa githurano ndagika na nuthu bururi ungikihana Sumari kana Sudan gukiandu mangikenerera undu to uyu muno. We are quoting disaster. Yes. Uyu ni ugwati. Ni taguikia gikuo. Dahi. Yeah. Yeah. Ni takuona handu hena muhuna ni wamenya ni mwaki ugakinyanga. Thiota. Ogo ko hiatia maguru. Wakirinde gwa Njiro thangio ni ndona ugitura we mitambo-ini ni uratwirorera asante sana. Ni gwikwo na ihenya tugia na ABC. No he mundu mwanjirira atiriri na ici ni cia kwirwo. Ati ni maretigira ABC yoka ri. Kwota muigi ota kuthira ka undu uria wa recall ma abuge na mageri korwo aige na koinuka taguko kirima-ini aige ni koinuka tuthie page 3 page na 3 horo cio no amakia niki kurathie thirikari ni iraugire cukuru 348 cia boarding ihingwo na thukuru ici nyingi cia cio wagithenji cio guku Nairobi kana Gikuyu-ini ni tondu wa gukorwo itikinyanirie ikero iria ciagireire cia kugitira ciana cia thukuru ni harikana ni kwirika kugia mutino muru muno kwenda mwana wa Nyeri kuria Hillside Darasha Academy kwari mweri 5 mweri wa 9 hindi iria ciana ciakuire nundu wa mwaki ciana 21 tareke guhutirie cukuru iria itukuhireirie cihingitwo twambitia na Kiambu kwina Cor Maria School, Karugoro Technical Academy, Viola Quality School, De Paul Austin School, Wapa Academy, Kabete Nazarene, St. John, Kijabe Integrity, Mitero Silver Spring Academy, Tumaini la Watoto School, Paklema School, na De Spring Academy, Stirikoro Shisha Boarding. Kirinyaga kwina Fred's Grammar, na Shirikisho Academy. County ya Murang'a shukuru iria ciragiririo kroche boarding twina Bright Star Academy, kwina Elise Junior, Solace Site Academy, kwina Mathare-ini na St. John's Makoyo. Nyandarua kwanyu kwina Mawingo Primary, Satima Academy na Apostles Barnabas Academy. Icio nicio thukuru iria ci county iria tukwireirie ciratwikire hingo no reke tuthome cia Nairobi. Nairobi na nĩ nyingĩ no nĩ tũgũgĩcithoma ciothe. Cukuru cia boarding iria iratwikire hingo itiga gũkorwo cia boarding nĩho ĩtagwo Visa Oshol School na nĩ ngumo Thika Road Academy, Rudan Junior School, Jonathan Glog Academy, St. Anne Pre and Primary Catholic, ACK Good Samaritan, St. Hannah's Primary and Junior School, St. Elizabeth Academy, Light Spring Christian Academy, Don Bosco Primary School, Melissa Academy, New Junior Campus Academy, Epren Academy, Joy Garden Academy, Roffinfield Junior School Limited, King's Academy, Rockfields Junior School, St. Benedict's Primary, Happyland Academy, Mary Immaculate Education Complex, Wanja and Kim Comprehensive School, St. Matthew's Learning Center, Nyawai Academy, Jasper, Nyawai, Akima Springs Junior Schools, Little Wonder School,
Green River Learning Center, St Mary Ruaraka School, ginyeno St Mary na niguo hitokaga, Mountain View School, Mirema School, Kasarani Group of Schools, Solidarity Mixed and Boarding, Day and Boarding, Greenview Schools Kamulu, Brookshine Schools. Isi ne thukuru nene. Brookshine the ne jwe haria rero. Ndere haria thome. Asha. Brookshine gwicire koragwo riri na haria Kamuru. Oh. Haya, Graceland Christian School, Dadas Community Center, Le Peak School, Reruta Central School, National Hidden Talents Academy, Charo Academy, Patmos Academy, Lakeview Vinrose Academy, MCDC School, St. Anne's Preparatory School, Stellam Elite School, Jospa Academy, Junior Academy, Grand Mark School, Blue Hills Academy, Jagiet Annex Academy, Cathsam School. Icio nĩ imwe cia thukuru cia gũkũ Nairobi iria iratwĩkire hingo citiga gũkorwo ci boarding nĩ tondũ wa ũgitĩri wa ciana. Theca page 6. Page 6 nĩ hodi. Kwĩ mũmbunge wĩtagwo Rũkũ. Rũkũ nĩ ndamuona akoragwo wa Mbere North. Rũkũ araũkĩte na ũhoro atĩ tũtirĩkaga maandamano. Ati kana uri maandamano ni uriregirĩtagwo ukerwo gacira karĩa ũkũgera harĩa ũgũthiĩ gwĩkĩra maandamano na mathaa maigana na ũkarangĩrwo. Arerirwo Rũkũ rũu woka naruo rwagwakĩrĩria rĩ coka naruo tondu gatiba ya bururi niretĩkĩria mũingĩ kwandamana nĩ kĩhoto gitũ. Nĩ kĩndĩratheka etagwo Rũkũ na my brother etagwo Kĩrũkũ. Koguo Rũkũ na Kĩrũkũ rĩu wanyu nĩ Kĩrũkũ kĩnene ona rĩu kĩa mũtamaiyũ. Ĩyo nĩ Rũkũ ũrĩa nĩ Kĩrũkũ. Aya arendaga atĩ watho ũcio araũkĩte na watho atĩ demonstration bill 2024 atĩ Njoroge tũgĩka maandamano rĩ tũkaheo rũtha ndikana reda tukahego na United Nations atia yani ati kuritohia nona kuritoheria andu maisha mao na gatiba githika maudi tuhete expressly gwitikirio kwiyaria gukararia gupicket patani ndukauna watho arerirwo muthuri ndukagerie gutonyerera gatiba ya bururi uyu yonekire na ruo ruinge muno na nikihoto kia andu gwika maandamano nuramiregire ni abunge kamiti ya bunge abunge ni marenda mendwo ni andu ona ni kamiti ya bunge ni ndwiru ni maretha uria kuma maingataga chagua ri riu ni maretha tundu mangiendithiriria ni mukumona magioka nginya na mucere na mitu hindi ya thiguku na mirengeti muno ni meguka nginya na maguta ma kuruga nigetha mendwo ona matikuriganwo ni cumbe na gibiriti na thabuni ndukana gure cumbe by the way ugitwarira mundu kindu ndukana twarira muciari cumbe niki we ndiro cumbe ni ndiro ndukana gure cumbe nduko twarira muciari na ngĩona gataru mũndũ agĩthondeka kandũ ga thigũkũ rĩ ndariganagwo nĩ gwĩkĩra cumbe hau rĩu ndathoma rĩu ndukanagũrĩra mũciari cumbe ndagũkania nakorwo nĩ ũnjĩtĩkĩtie ũnjĩtĩkie mũne mbeca egũrĩre cumbe Kamaundi ndagũkararia ndukanathiĩ nduka wĩre mũndũ ne cumbe ndwarĩre mami nĩ mũtino mũne mbia egũrĩre gũra indo ici ingĩ no ti cumbe haya rĩu rĩ Rũkũ rĩ arerirwo maundu mau mothe uratwira ri mari thiini wa kindu gitagwo Public Order Act tondu kwina watho ugiriria horo wa maandamano no nake Rũkũ ni arohegire Rũkũ arekire atia who is the sponsor of the bill was to appear before the committee to defend it but did not show up dana yumeria dana thie kumitestera ni araiguire rugari ucio ndungitunya ndu kihoto kiao. It is a fundamental right. Mawakili ni megukwira oguo. Andu gwika andu kunegena ni kihoto kianyu. No ruga kamiti no ni kumira fara. Kamiti no ni kwira Rũkũ biro tutikumienda. Yes, to the page 9 ni ndo wa mathaa. Umuthi wina tageni ni aingi. Ministry ya ugima wa mwiri nyumba yao ni wetagwo atia? Afya House. Matire title deed. How nyumba yakitwo Afya House ona ngirigaini Afya Annex na he mundu enda kuiya mugondo ucio wa Afya House ona nyumba yo na ni haha just haha ni hena mundu avure igua nona Mathare thibitari ya Mathare eka inyanya ci hau irenda kuiywo tondu matire taito kama mutiumere andu a Mathare guthiaga oguo bururi ukui andu makoma mahana nderi mururaga magiethaga kanyamu gothe mangioya Afya House ndĩrĩ taito niki Afya Next building matire taito
Mathare teaching ino ya Mathare ina ikainyanya irenda kuoywo cietwo ni mundu nona ati undisclosed ati kama utajira atiriri he maundu matamika sense to me kama igwe ujire ati have been encroached upon by an undisclosed private developer. Yes, ru wanaigua ni disclosed ire ti kama unati Njoroge undisclosed ni mundu taragwetwo ati who has erected a temporary fence on the unfenced portion of the property. Okay, tagakira karugiri oguo ka Mathara nigetha mbioneka ni akurio ikana he kiuria kingi urio ru karugiri kaure kamba gwikiro ka gutest riri ngauka na itinga rekenja kiria akona ni mwakira no gatheti ndingi mugweta ne hota kumathita afu ti mundu wa kawaida ti abunwasi kana murage githungu metaho hoipoloi aja ni mundu urite akahuna athiete akona Mathare hena ika inyanya angioya afu guthukia muno ri mugundo ucio nduri taito niki guthiaga atia kumwe gwita ito kungi gutire atiriri ithuĩ tiatuĩkĩte nĩ gũgwĩkwo kĩndũ gĩtagwo catalog ya indo cia thirikari atĩ Kamau tũkamenya atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari na nĩ gazetted ona ũtaragĩbatara taitũ wandĩkwo nĩ wa thirikari ũkĩrĩ wa thirikari. No amenya ndeto ici ciahithũrio no ciahithũrio nĩ mũyũ ũroraga maũndũ ma mbeca citũ agĩka catalog yo roiga arauga atĩrĩrĩ nĩ ndoka gũkũ na ndĩrenda kũmenya indo cianyu ĩha taitũ nĩ taitũ ya nyũmba ĩno tũtirĩ ne itaito ya nikuriha marihaga tondu nikuriha marihaga tondu gikoro gikara kwene ri ithe ni urakiriha rent hau ndingimenya kana nyumba ni ene no gwatuika hau yakitwo hatire taito na hena ika inyanya cie Mathare iroyo ni mundu na mundu ucio athiete mwena uria thibitari ya Mathare hari hatari hake muno na hau thuthari ago kagekira karuhigiri nigetha aiye ika inyanya na tutirerwo no tiro guthi gwikira rugiri akire gutumana karugeri ka kamarige ka mabati no ni temporary ka mabati private developer mutikamuona aja taru weto ni wakaga ri uri wa ni ona gutukania muthanga na thimiti ithe tuiro heanaga riu eterere kuona gitonga kiria kirenda mugundo ucio hau gikiuga giguthi hau kienda kio jeshi thimuje kiria karugire hau ona te ucio tira wake ucio iro heo ma contract no kai gutire tutonete Kenya havu niki uhoro wa wici wa migunda wingihite uguo matuko-ini maica ikue ni andu matukite bold rugama page 8 tene gutarakiri uguo page 8 kama uturaiga atiriri abunge marenda atiriri nona deal yothe rikagwo ya igi uhoro wa thitima ni ikago na mbeca cia na ciringi ya Kenya hau ni kabisa hau ni mwega ni ro ni mwega hau ni view abunge thengio no ti kuga ati gaka niko ge kumucokia kwe muingi acha kurati katiriri agoro turikago ndu na agreement yo yothe na mafuri manaja kana tukahuthira Kenya shilling no ti dollar no ona ngiriga gwatiriri biro ine hokaga ati fluctuation ati itagotia forex ito mamedika forex to ciringi ya America na thitima ya githondekerwo haria wita masinga ya thitima ithondekerwo masinga damu itho ingiyumaga hana Naivasha gwa Kigoci ingirauma kuria Minigai matua mamo America mato affect na thitima no ni itu maundu mothe ni maitu dollar irokira ha koguo maundu maria inyuĩ murikaga mukiguithania na kuu mukahuthira Kenya shilling no nginya ciringi itu heo gitio ona nigwikirwo mawatho nginya mundu agioka kindu ona ngari tugurage na mbia cia Kenya ti ora ati mukuriha na dollar tuthie page 10 wa githinji ni honde page 10 ri mundu gwitwo deputy president wa keri wa bũrũri wa Kenya etagwo Rigathi wa Gachagua ni ageragia gutindikiririo atige wira nginya ni eritwa atiriri igwe. The president called the boss Gachagua now oni mundu raheana uhoroi he the president called the boss and told him to stop daring him for a fight and instead resign and walk home as peacefully as he had come into the government. He also promised to let him have his security and benefits. Aigwa ndeto icio hagithinji cia heano ni riri ni private secretary wa Rigathi wa Gachagua witagwo munene wa Mumbi ndimui ucio ndingimukana ona ni munene wa Mumbi twanarutagĩra nake ni mundu njui wega piu munene wa Mumbi ri no we private secretary ukoragwo haha nĩguire president akihurira Rigathi akimwira atiriri we munene tiga gucindana nani ikoguo tiga wira
resign we wathie na kirege thio kwenda niguo kumagaria nake nakio tubeca twaku ni ukuneo na security no gwika atia na gicoka kimura atiriri gutigirira ungiakuigua guo ndiroiga gutigirira ni weka atia no wathina indo wa mumbi hau akeigua ni ndaigua ria munene erwo ni munene riu tanjira ta huma ungika atia haya riu ri rigathiri andu ake ona mwene mamutirikagiriria design akirega na kurega gwake ri ni kumuteithitie muno kurega gwake ni kumuteithitie ni kumuikitie mbere muno ng'ang'ia guku ri ni kumuteithitie amu kirima niwe wina kio kurafika atiri kama uhe na mathina meri wa mbere mundu rorokire handu-ini hake ri ndari arahota gwitikirika toria uyu etikirikite andu na matire maramenya professor uyu kithure kindiki Njoroge. It has backfired in Mount Kenya. Yeah. It has backfired? Yeah. Backfired in Mount Kenya. Kindiki ndaredwo. As well as their local allies are increasingly facing a hostile reception. Yeah. Handu hothe marathie no kumenwo na kugererio na kuingatithio maraingatithio. Ni undu wa kuingata Rigathi wa Gachagua. Riu ri gwathire atiriri he maundu meri mokire. Ni undu wa kuingata Gachagua. Number 1, president ni akirehire Raila. Koguo thirikari igikihorera uri endaga. Na ndirata kuruta wira. Number 2, president na deputy wake mararegwo ni kirima. Tu hamwe. Mararegwo Njoroge nduthie ndumire kuria ground kuria kianda wigwo ure muingi uroiga. Riu ni ngitira ground ngitire mundu mu. Andu mena Gachagua. Matiwe kindiki nu. Nithikagirio ria ground irauga. No riu hena professor uretwo Professor Peter Kagwanja heno ndu arauga hana ndona ari mwega kugweta. Reke ngwire thome na githungu taurire maitu. Ni undu wa Gachagua kwing'ang'ia ri. Kurega ku resign ri. It worked. Undu ucio ni wa muteithirie. After the sympathy came love. Akiamba kuigwirwo tha. Rutha ni icenjetie gati gukorwo cietha akendwo. What we are not sure of is how this love will help. Kira tari na mane kana tutaramenya uria gugathiire ni kana wendo andu mendete Gachagua naguo ri. Will help Mr. Gachagua should he fail to get court clearance to contest in 2027. Haya tureuria atiriri twi na ni gutindire urigo ni mundu witwa Professor Kagwanja aroria atiriri. Ona ithu no tureyuria Gachagua tondu ni wendwo ni andu ri. Kungigoka ndurege guthererio gacira ga kurugama githurano gia 2027 ni tondu mundu impeached etikagirio kurugama ri ugeka atia. As things stand, Mr. Gachagua risks being barred from contesting in the 2027 poll. Ati kurigana na uria kuri Gachagua ri ugwatini wa gukagirio gukarugama githurano gia 2027. No riri Rigathi wa Gachagua ri ikogwe mundu kiumbe ri niwe wina kura iria nyingi muno cia kirima. Gutire governor wina kura ta iria Gachagua nacio, gutire mubunge wina kura ta icio, gutire MCA, gutire tiga hihi hende ya Uhuru kana hende ya Mzee Jomo Kenyatta mundu umwe uri wacokaniriria agikuyu thutha wake toria Gachagua ekite. Turi hamwe. Uguo niguo turerwo ni ataaramu na athuthuria a maundu ma kiuteti aria maritie na ngatheti ino ya Daily Nation. Haria Gachagua araikirio ni kuingatwo. Araikirio handu arendirwo muno ni muingi. Na andu aingi akirima menake andu matire maramenya kindiki andu matire maramwamukira andu marendwo kuigua Rigathi wa Gachagua eko na aroiga atia. Uguo niguo ngatheti ya Daily Nation page 10 yandikite. No niguo kira andu aria marakihura Rigathi wa Gachagua ndina mutongoria wa ringi thiini wa bunge ya bururi etagwo Kimani wa Icung'wa. Kimani wa Icung'wa Njoroge araugire atiriri ni ugwira maitu ati Rigathi wa Gachagua is driven by selfishness. Ni waga kugweta othe ati Rigathi wa Gachagua ri kira kira mutongoria ri ni waga kugweta ona aya uria maroiga ri. Yes. Ni ati Rigathi is using Mount Kenya numbers for personal gain. Arenda gwitongia kiutetiwe mwenyewe. Leading the people into rebellion without a cause. Na ratuma andu mangathie na maregane na thirikari hatai na gitumi. Yeah. Haya. No tuona kirima kinau. Kena Gachagua. Kena Gachagua. Hau hatiro ndutanganja. Haya. Oyo ungi ndaramenyeka. Tathikiriria anake muikariri gitu wake makia UDA etagwo Cecily Mbarire ni governor wa Embu. Araiga, we are now being forced to hate and demean the government instead of lobbying it for development that can transform the fortune of our people. Turaforce guthie kumena thirikari igwe ate na kumena thirikari na kuhuri na gweta atia kudimine gweka atia kunyarara thirikari na no ina indo ingituteithia. Turerwa haha atiriri hindi ya githurano gia 2022 Dagitari William Ruto niwe wari muteti uria wendetwo muno Mount Kenya. Umuthi uyu by the way ni mwendete Ruto, ni mwendete president. Umuthi uyu agikuyu jirai 2022 mwamuthurire akwinyuothe. Umuthi uyu muhana atia nake.
na nĩ kwari Raila warugamaga Njoroge nĩ kwari Mwaura wa Higa nĩ arugamĩte na nĩ kwari you Fred wa Jakoya Rĩu harĩa ndarigwo ngathĩti yandĩka ũũ nĩkĩ? No ngathĩti yandĩkĩte hau? Rĩmwe ngathĩti anga nĩ yandĩkaga ĩna njino nĩ racinũra Gachagua hau mũno. No na ino wahona i? No nĩwe ũrendwo. Tiwega kuga ũguo. Kanyoni nĩ hamaguo ũguo. Ha. How second last paragraph. Second last. At when he was picked. Okay, tarera. That he was still rated. Tihoru materekete uru. Todo he was still rated as an average politician, Hedio, Makioyo. That's okay. Atiena thena. Residents of Mount Kenya were not sure whether it was good for them or not. Atiena thena. Todo umuthi uyu uri andu Mount Kenya ni monete Gachagua ri. Aria mamutiete hindi atigwari. Na akua akimarwirira. Ahurwo ni wega wake, ahurwo ni kumacokaniriria, akua muri utakigwa. Ni ringo kenyitite uru. Koguo. Ti undu moru koguo wega Gachagua tuone cartoon page 15. Gachagua wirore cartoon gaka ndenda ukarorere na ugathikiririe wega piu no thikiririe netia kurerwo. Wone riri ni tugutwithata tuikarire handu tukiariria. Nita tukacungu no kamwe kena hia na kage kena matu manene na kage kena macicio iru na riri na materu no twina mitingo eningi itigo ndarigwo ni kigagwatia na tuikariirio handu iguru ni tatwana ni tatunyamu ni ta na tuothe guti utari na utathikiriirie gutega gutu na hena muthuri uramariria aramera atiriri mutikano ne thirikari igikauru mutikano ige thirikari ne yakauru na mutikana ige uru wa thirikari. See no government evil. Say no government evil. Speak no government evil. Ora mutika ige uru wa thirikari. Ni moigwa niguo aramera na magatheka ici ni mugukionga taratiriri he mundu wina hia uyu no gutheka theka tondu he mundu ona waigire ndi ng'ombe he mundu wana korwo handu akiuga we niki ni ng'ombe uyu nikio kiragwo hia ni ta kurita uyu nake wina miwani meiruri na materuri haya kuriga uri nake wagia matu manene ri ne muthikiriria woma woyu merwo mutikaigwe mutikone na mutikarie oru wa thirikari iriku iyo na no uramera marerwo no muroreri ni ona mbica yo tandera tabatikiria hanini thaa imwe na ndagĩka mũgwanja cia rũcinĩ rĩ ngonari wega gokira uguo twagethio ne nyina ne rere ne nyina wa Nyawira nyina wa Nyawira mari kuria Ruiru kuria Ruiru nyina wa Nyawira thengio gethi ciaku ni cia kinya na ugethia murage wa Jimradi muno thengio ni kwirorera Inoro TV one na ni twakigwa Gachagua nowe nowe niwe wina kirima gutiri ungi uyu ungi ndari aramenyeka ndawikaine guku okay okay. Good. Njoroge. Yes, niguthie ngathĩti-inĩ ya The Standard ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩguo na wamũkĩre ngeithi kuma kwĩ Mwaura wa Finsco Africa arĩ kũrĩa America no nĩ ũkorwo agĩcoka weekend. Mwaura wa Finsco Africa thengio mũno twĩkania bũrũri ũcio wothe matha o kũmathana Ngai akũrathime. Hena ũndũ ngwenda gũkwĩra tũtanathi ngathĩti ya The Standard. Na hĩndĩ mũkanjũri ndakwĩrire ngũkwĩra nĩkĩ wanjia wĩra rĩ rĩkia wanjia wĩra wanambĩrĩria wĩra tireka wĩra ũcio nginya mũico utindeke wĩra ũcio nginya ũrĩkie ũrĩ ona hinya na ũge wa Ngai nyũkanje mũthenya mũkanjũri ndakwĩrire ũguo ndakwĩra nĩkĩ wanjia wĩra tigĩrĩra nĩ weka atĩa warĩkia ngathĩti ya The Standard ĩroiga atĩa kuratuĩka atĩrĩrĩ ministry ya ugima wa mwĩrĩ ti ugima wa mwĩrĩ rĩu nĩ mwĩrĩ nĩ wokire mũno ya ũruti wĩra wa mũingĩ labor yetio labor nĩyo labor labor rĩ ndagĩtarĩ mũtua nĩ erĩga gwĩkithia anake aitũ na airĩtu aitũ ma interview na andũ gũtuĩka anake acio na airĩtu aitũ nĩ megũtwarwo mabũrũri ma nanja makaruta wĩra kuo nĩguo kĩrĩa materirwo hĩndĩ ĩrĩa mekaga interview rĩ nĩ atĩ nĩ magacoka gwĩtio mbeca
tuthie page 4 Ndũkũratika nĩ maretio agencies iria itwaraga andũ rũraya nĩ iretia nginya mũndũ ngirigana rĩa 20 nĩgetha mũtware kuo. Ndĩna mũirĩtu wĩ haha wathire agĩkithio interview ya wĩra wa nurse na akĩhĩtũka na grade njega mũno. Nĩ acokire mũirĩtu akĩheo marũa na akĩrwo nĩ onerwo wĩra kũrĩa bũrũri wa Saudi Arabia kana kũrĩa Qatar ona Germany. Arendwo guothe nĩ ũrahĩtũkĩte nurse. Na makerwo atĩrĩrĩ nĩ makerwo marathi kũruta wĩra ũrĩkũ. Ithe matiakithio interview na mahĩtũka. Rĩu kahana ta wagĩa na mwĩhoko 100% kama wete nĩ ngũthiĩ kũ. Reke ngũrekerie cia mũirĩtu ũyũ hanini tu. Mũirĩtu akĩrwo atĩrĩrĩ rĩu we nĩ ũndũ wa ũrĩa wahĩtũka rĩ nĩ twakuonera wĩra Saudi Arabia na nĩ twakuonera wĩra Qatar ona Germany. Chagũra nĩ kũkwenda. Aheo Qatar Saudi Arabia kana Germany. We ethurire. Okay. Akiuga niĩ rĩ ngũkenio nĩ Qatar. Okay. Reke ngarute wĩra wa nurse kũrĩa Qatar. Akĩrwo atĩ na thĩna nĩ ũguo ũcio nĩ ũhoro mũthiru. No ũndũ ũrĩa matamwĩrĩte mbere rĩ mamwĩrire hĩndĩ ya cagũra Qatar rĩ erirwo aigĩrĩre ciringi 100 rĩa 20 metha-inĩ. Na kũratika mbeca ici cia rĩrĩ nĩ cia kĩ? Processing fee before any other details about the job or the employer. Atanerwo arathi wĩra kũ gani kwao nĩ wero ũrathi wĩra Qatar no ndũ nĩ Qatar mwena ũrĩkũ nĩ thibitarĩ kana nĩ mũciĩ kwa mũndũ nĩgetha tũkũhe ndeto icio ingĩ rĩ cia nginya gĩtonga gĩaku no na ũrĩikaraga kũ no ũrĩthiaga kũrĩ ambe ũrĩa ciringi 120 wĩigĩrĩre haha ena kĩndũ mũirĩtu ũyũ ũneki ndarĩ tume hau Njoroge no atĩrĩrĩ CS Mutua mereti atia aigĩte atĩrĩrĩ said plans to have air tickets paid for and accommodation on arrival were completed and we are only required to cooperate for seamless no na nĩ kũhenio mahenirio nĩkĩ ũrona andũ mena roho boregani nĩ ũndũ wa kũhenio ndĩrĩgua thirikari yakwĩra atĩrĩ Kamau yaka ya gwĩkithia interview yakwĩra nĩ procurate mawĩra rũraya na mawĩra maya meho na nginya kũrĩa athi kũruta kwĩho one na nĩ magagũtwara na nĩ twakwĩra wĩthurĩre kũrĩa ũkwenda waiga ũkwenda Qatar waiga ũkwenda Qatar rĩ thĩti ũkĩrwo atĩrĩrĩ gĩthi wa visa na passport yũke tũkore airport ye tũtware gwĩgĩtonga tũgũkinyia kuona tũtigane wanjia wĩra maheni macio nĩmo maratũma wone andũ makĩambũrũrũka tondũ minister nĩ ahenirie andũ mũirĩtu ũyũ rĩ aretirio mbeca atarĩ ekũruta kũ nĩguo ona ngũragia atĩrĩrĩ thirikari ĩno ĩkondĩkwo ta kũmarĩhĩra rĩ ndĩkĩarie na gĩtonga kĩu kĩramandĩka kĩmere atĩrĩrĩ tũkũrenga ngiri cigana rĩa kũrĩa twendi kahora kahora ona tũkũrenga ngiri 10 mweri rĩ sikinya igakinya Njoroge kwĩna mawĩra kũrĩa Canada intari kwĩna bia no nĩgetha ũthiĩ Canada rĩ ũretio 170 kana 200 ona nginya 300 cia tigiti wa ndege rĩu mawĩra maya matigĩirwo itonga andũ arĩa mangĩafford mbeca ta icio andũ arĩa mangĩona 200 cia kũhakana cia kũheana nĩgetha mwana one wĩra na tondu Qatar nĩ kũrĩhagwo wega taru Qatar according to Mutiso she was to earn 200,000 monthly in Qatar and 240 in Saudi Arabia but the agents couldn't reveal expected salaries in other countries mabũrũri mangĩ mĩcara ĩhana atĩa ndĩakũra mĩcara nĩ mĩega mũno na gũkũ nja na andũ aya my agencies maya nĩ mamenyete ũguo rĩu makoretwo nĩgetha uheo details icio ingĩrehe mbia imagine na ndũrĩ thirikari haha rĩ nĩ ĩrĩhĩre andũ aya tigiti reke tũkeragwo nĩ andũ marĩhirwo tigiti magĩthiĩ wĩra ndũrĩ ruo ũcio no nginya ũgĩkĩrwo budget yakĩmarenga igoti-inĩ no nginya ũkĩbudget ndĩ matikarengwo igoti ĩni no nginya ũkĩbudget ũhĩtũkio kũrĩa mbeca cia mũingĩ nacio nĩ njũru we ũcio nĩguo thĩna mbeca cia mũingĩ kuoya bureaucracy nago ndĩgũkĩmarenga rĩ ndĩgũkĩmarĩhĩra rĩ ndĩkĩarie na gĩtonga ĩkorwo nĩ collateral no nyita taruka mwe ĩkorwo nĩ ũrenda no igwa tigĩtonga kĩretia mbia nĩ agency ti ũrĩa mwandĩkani ona aratinda kĩhũra thimũ mũthenya kamataroka na nĩguo wĩra ũingĩhire magoka rĩ agency ũyũ rĩ nĩguo etagwo agent ũyũ mũtwarani rĩ nĩwe ũrauga neo mbeca na aretia mamundu ũtarĩ ngai rogama page 6 kama ĩno ngirigana rĩmwe ti andũ ngĩ mena cio ona no ũngĩona ona yo ngĩtio tha ici gũkĩaga nĩ ikwaga taru M-Pesa yakwa ĩna 300 ithuĩ twamenyerie Fuliza we ona ndukĩrĩ mwega atĩ ndũra Fuliza no nĩ tondũ he gathirĩ itarĩhĩtwo ndarĩhwo rĩ no gũkaga page 6 rugamo hanini minister ũyũ na andũ atũtĩ tũramaingĩria ũthiũ wao nĩma na tiniwe peke yangu ona niĩ kaĩ angĩkwa thurirwo andũ matoĩkaine na mũno niĩ mawaziri marĩa ndĩramenyaga mũno rĩ nĩ arĩa a Rift Valley naya marokire ODM niĩ aya angĩ ndimoĩ taru ĩno he mũndũ gĩcema nake kũrĩa nĩwe minister wa agriculture nĩ ũmũĩ
ndungimumenya ukumenya andu ngima moy maritwa no angiuka uthio ndungimenya riu uyu gwetwo Barasari Debora ri uyu mugicamani ni ukumumenya acha ndungimumenya ira orete ciuria nditui marauragio atia tondu kuraina kamukunji kwere kamucamanio ka kamukunji following sustained criticism chief of the scheme by the public. Chief iranthio o muthenya irahurwo muingĩ wa miregire. She was confronted with hard questions over what has been chaotic switch from NHIF to chief. Na maracemanitie thaa thita nginya thaa 8. Ataririe thaa meno ya kuma NHIF guthie chief. Can you please clarify? Kiro kiega muno. Akorirwo maitho uguo akero tariria taura. Ni taura. Na aina kaida karitu muno. Na niwe ni hindi arokire. Na wenye uima ni kamukunji. Koguo angikirehwo floor-ini ya bunge. Akona dada ndo angehota kwiyikira. Rogama page 8. Hode. President William Ruto muthenya ira ni arariria na arauga bururi umwe na roho muru wa gukararia o undu wothe ureko. Taru president aragire ginya muragire ati ndina shares kwa Devik. Dile. Aragire I have no shares kwa kabuni ya Devik. Yes. No riri ni ahingurite Devik nyingi etiguo henge ariga kuigurana guku anga ni Baringo we kana West Pokot kafe guria na ko aya riu nige narahingurire ngikuria riu ri Devik uyu ri narekaga tondu ni maira arathondekera andu itu tondu tariu Devik kabuni ciake ciothe igoko ciandikite andu 14,000 ni njega niega andu mone mawira no Devik uyu ri arehaga indo atekurihira tax. Devik uyu anarehire indo cia 11 billion na ndanareha igoti no ni cia guthondeka kiganda no kabuni iria ingĩ nĩ irarĩhio igoti cikora tondu kwagĩrĩire atirĩrĩ mũndũ othe aroka na kabuni irandĩka makĩria andũ 3,000 agire kwamba tondu thikainĩ ka recoup mbeca na andũ arĩa mekwandĩkwo rĩ no anyita ndĩgakorwo no ũmwe tu ũrarekererio ndakarĩhe kĩ igoti no president araiga atĩ nginya ndarĩ shares ko araugire we ndarĩ na cia kwa Devik acio ni naysayers. Aracoka rauga atiriri kaundu gothe ndahutia ni murahura affordable housing ati ginya vaccination of animals nyamu ni irari heo dawa murarega njanjo ya nyamu murariri handu-ini ha nyamu change of university funding model riu arauria ginya ndatwara muhuthi kanitha ni muregire ginya ndamuhe muhe arauga kwina roho muru woregani kaundu gothe areka kaundu gothe arauga mutimwitikie for the first time muone akihingia maria mwirire mutige gukimuhura muno ninge University ya Nairobi ina thina ndike gwathie kwina mathina motongoria University hau kianda University of Nairobi ina mathina maingi muno nayo na umenye university thina no na niyo nene ya bururi ya Moi nayo ni murona niki na tronire university uria ejuru ege corona na thina wotongoria ngai ndimwire si walitwa rafiki yangu Steven Dr. Kiama sasa shida imeanza kuwafuata haya page 9 nile na ikuru maenda kuyaga nya Kaburi Maiya Kaburi matware akuoko. Kuratika fresh details have emerged indicating that more than half of the land originally allocated to Nakuru South Cemetery may have been irregularly developed into a residential estate. More than half. Makiria ya nuthu ya eka icio that. Njoroge. Tamya na ikuru ni mekwa gwa guthikado. Dika ne gucina marecinaga. Kaburi ka Njoro ni kaiyurire. Moro ni kaiyurire. Erubago ni gatigetie irima rimwe. Tiga utheka. Kaburi ka waru gatigetie irima riu kaiyure. Ukuratika atiriri. The cemetery ino erero ya Nakuru South ya established during colonial times. Andu mathiketwo hukuma hindi ya muthungu ya hetwo eka igana rimwe ya igana rimwe ri but now occupies barely 40 acres. Eka 60 ni ndie. Of this more than 30 have been used and reused for burials. Hari eka icio 40 okay 30 ri ihuthikite ikahuthika mundu agathi kwa iguru ngagathi kwa thi umwathikirwo thi ugacoka thiko iguru ugwe gacokerithio goka gukenjwo gwacokerithio kuma ria muthungu athire. Another 5 acres have been fenced off
for the Hindu crematorium guko ni gwa gucinira andu eka ingi 5 nicio hindi ucinagire andu mara eka 5 cia ucinira andu which remains undeveloped as the Hindu community uses the land to grow trees for open cremation ceremonies. Igua misi kai mundu arabatara eka 5 agicinwo asa ruma handire miti ru mundu ndakuhithwo na hau thiini gucinwo ru ahindi macinaga mundu andu othe makionaga. Haya, the Nakuru County Assembly's Health Committee visited the cemetery yesterday on a fact-finding mission. We came to conduct. Following the discovery, the committee intends to have the cemetery reopened to the public. Tamakama. Naikuru gotire toburi ire. Hena eka idatu itahutharago. Na ingi hau ni iroirwo. Ona ndonire Robert Wamaina atwikire rugano ruru ira. Na ni waigua moro ni kuiyuru, njoro ni kuiyuru, warubaka gwathi kwa mundu ungi umwe ni kwaiyura. Haya, thie page 10. Page 10 aturiki undu wa mathaa. Mathaa baitu ni mathira. Page 10, court bars Telco other firms from setting expiry of reward scheme. Ni waheo bonga points tiagire guthira, tiagire ku expire. Page 10. Aya na necira watoro ni riri. Ni ndagitari uri wa Naikuru. Uri surgeon. Uri etagwo Magare Gikenyi. Na Magare Gikenyi niwe wokire ha okia mutata gutwara bacira igoti. Ati weka atia? Taru ri. Waheo kindu ri. Taru ri wandire waheo ri. For loyalty ri. Ware bodi guciuthira ati no nginya ciuthire kahinda kahana ona ndwagirwo kwiro hinda rio kuhuthira waheo ni waheo yes it cannot expire waheo ni waheo no ndike this is after the High Court declared that the companies do not own the rewards once passed to customers and cannot expire. Cia heo customer ni cia customer ori ngenda kuhuthira taru nginyongerera time ya gwika undu taru nyongerera ori ward na airtime kana na SMS kana na kinari ndungijathira ngumihuthira kahinda kaigana atia nari na bakoti marumagirira watho ni na guthikiriria baithe tundu tumwe wahe ni wahe ni tondera igatiriri arathi ta guthitanga Safaricom ni undu wa kindu gitagwo bonga points akaigetigage guthira yani ndika expire ge ndukerwa atiriri no nginya huthira gwikinya rucio thaa 5 acha na ihuthira uria ni ndirenda ru kambuni ya uheani wa thimu ri ndire na hinya iguru ya kiu yahe koguo wanyongerera time Safaricom kana kambuni cingita Airtel nake mwahe kindu ri riu tikianyu ringi ni giakwa ingigwa kwenda gwa taru ngihe airtime umuthe njigwe ndire na mundu wa kuhurira umuthi ri ndungejira ati ku expire umuthi no ngoro ni ngona mundu wa kuhurira next year one koguo ikare o thimu-ini kuhurira wathai ikare o thimu-ini yes nie ne ningomenya ngumihuthira no ndungejira ati no wahere koguo nguhuthira no nginya huthira thaa cigana ona kako ni kega hau ni macira acio muthiri ucio ni arathite cira-ini igoti-ini mundu gutu wetumi aranjira tumugeithirie mamu wao ndui wetumi wetumi ni tumugeithie nyina wao etagwo nyina wa Ciro ekuria Kiruru Kiria-ini na Mr and Mrs Gathuku mekuria Karunge Gitugi na oyo geithikire ho mundu gwitwo wetumi ni mundu gwitwo Charles Wang'ondu nake ni ndamuona na ndacoka ndona atiriri oi Njoroge guku ti kwega niko kugwathuka Njoroge jamini atiriri na twageithio ni Michael Githae kuria Kirinyaga thank you muno ndugu yetu Michael Githae arauga wira ni pio turaruta wira uramukenia thank you muno Mr Michael Githae we kuria Parisho Jeremy Damaris arajira ati riu ni araheirwo honorary degree riu ni Dr Jeremy Damaris we ariga geithirio ikaria kuria Muthara kimuco muno ni aroka thiguku ni uroka by the way mundu gwitwo Jeremy Damaris nike Dr Jeremy Damaris kuma Birmingham nduke thiguku brother na ri gukana ndora Mr Speaker Sam mukuhaga ithika muno ndona ume mitambo-ini ondu muna ndagitari kama wala net ni kama udarikia haha ri ona tiguthi ndirathi ni urandigo haha tondu ngwamba gukorwo na mundu gwitwo Paul Waiganjo wa kambuni ya wendio wa migunda na wigithia itagwo Brico Homes ithaa ria thaa imwe nginya thaa imwe na nuthu nginya thaa igiri na no gucoka ndicoka thaa igiri na nuthu nginya thaa ithatu tukona mundu gwitwo Moses Kiarie wa faidika gatagati kau ni nguka na mweshimiwa Geoffrey Wadeto mubunge wa Teto twaria cia Teto na cia maundu mehwara hariria Diana Rose ni atugeithia ari kuria Vancouver Canada na arauga atiriri andu matige kuhenio ku Kenya guku gutie shortcut cia kuona mawira Canada thank you muno Diana Rose Mankush ndari na uru ona keno atugeithia rucine na maina wa famu ari marira njwira nguria kiuria kimwe tu tukithie bureki Njoroge oi ni uri wathi airport iriku airport iriku ni thita ya Mombasa Malindi ya Lamu ya JKIA icio ya JKIA wakorire hana atia
Iriothi. Iriothi ketwaria ma. Let's be honest. Thank you. Yoguo. Good. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Nitagwa nyoko ya Njeri na migunda yothe ngurite kwa Mawega Company. Habari yangu mzuri. Na nimepata saba mzuri karibu na askari, daktari na shule iko karibu. Karibu hapa Mawega. Na niĩ njĩtagwo Muthoni na nĩnjigithĩtie gũkũ kwa Mawega. Na niĩ njĩtagwo Phyllis Mbuthia, andũ diaspora ũkaitũgũre mĩgũnda Mawega Company. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombo-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Gũkũ kwa Mawega tũkũheaga mwaka ũmwe ũkarĩkia kũrĩha. Tucerere Kasarani, nyũmba-inĩ ya Max Plaza, kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Jaza ndege tuende Diani. Fly to Diani this Christmas with View Travel's exclusive holiday deals in partnership with Fly ALS. Get ready for sun-soaked beaches, unforgettable experiences, and unbeatable offers. Enjoy 6 days and 5 nights on your Diani getaway, starting from 115,800 Kenya shillings per person sharing. What are you waiting for? Angukia festive deals at Diani na View Travel. Book now. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Muthenya wa kana tariki 5 wa Dithemba mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethi thiini wa Inoro rucini makenyita ũgeni Fred Kahura kuma Golden Dream Land and Properties Limited ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Virtual games za Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na umake millions in seconds. Jina naitwa Brenda Njeraine, nimetoka Laikipia East. Nimekuwa nikicheza JetX kwa muda mrefu. Nashinda kidogo, nitoa naekelea ingine. Hii wakati nikaekelea 200. Nikangoja, after imefika 1.3 make millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games na shabiki.com. Anaja wa gutu ni part of human beauty. Tumwana akikodere ho ni ekona dahana ciana irigi. No affecting your self esteem ya mwana ucio. Ndirauga mundu uria muru ona ari gatagati kandu ni amenyaga mundu ungi muru. Uguo niguo ngugaga. Gai no koiga guo nie ngaroga mwana nie ngaroga u aruko thie ndagutigira Ngai ndagutigira thiu kandoge onani karuka
Nega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũrĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya Inoro Rũcinĩ kuma ritwe no memerekia mũrĩhĩre nginya kahinda ka ndagĩka 30 na thĩinĩ wa studio ndĩna my friend ũgwĩtwo Waiganjo Paul nĩ wa kuma kũrĩa gwa kambuni ĩtagwo Brico Homes. Mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo, good morning. Good morning Njoroge. Kũhana atĩa? Kwagĩra. Ati Daud kwada atĩa? Ndĩ mwega mũno na ngakena mũno nĩ gũkuona haha. Thank you. Niĩ ngũĩ maũndũ maingĩ mũno, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ngũbia ya wĩini, nĩ ũrĩ ngũbia ya wonjoria na nĩ ũrĩ ngũbia ya wendi mwega. Yes. Mau mothe nĩ maku, icio nĩ ngũbia ũkoragwo nacio. Yes. Rĩu rĩ na tondũ nĩ Ngai wekire maũndũ macio mothe rĩ. Yes. Rĩu ũhoro ũcio ndũkĩrĩ mwega. Nĩguo. Na macio mothe no tũtwaranaga namo o mũthenya gwakĩa. Tondũ ũcio nĩ ngũĩ tũrakĩruta. Brico mwatũkĩria ke. Brico Homes nĩ kwega kwĩna thayũ. Yes. Actually tũra celebrate mĩaka 5 thĩinĩ wa ũtungata wa real estate. Na tũkoretwo kuo na we nĩ ũkĩũĩ tirimo kana rĩa kerĩ twanagĩkorwo haha Inoro-inĩ o rũcinĩ twakĩgathagĩrĩria ũhoro na mĩgũnda nĩgetha andũ othe makĩmenye na nĩgetha mamenya megwatĩre. Na ũndũ wangeria mũno Njoroge by the way. Yes. Ndakinya gũkũ Inoro ha reception ndakorwo mũthuri wĩna thuti mũthaka mũno. Ahe ũhoro mũndũ itoĩ nawe nĩ arakĩmenya anjĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ twendeirie mũrũ wa nyina mũgũnda ekũrĩa Dubai na nĩ akĩte na nĩ makenete mũno nĩ maraikara. Rĩu no amenye ũhoro ũcio wangeria mũno. Rĩu ukona he kĩndũ kĩmwe wa kĩrĩa ũcio nĩ wĩira mũiganu ũcio. Ũcio ndũkĩrĩ wĩira mũiganu. Na ndũmũĩ. Na niĩ ndimũĩ. Ona nĩ gũkũ twacemania gũkũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ Brico rĩ to mũgũnda tu mwendage mũndũ ũngĩ mũno mwĩkaga. Nĩkĩ kĩngĩ mwĩkaga? Brico Homes rĩ specifically yo nĩ ya kwendia mĩgũnda. Na nĩ twĩkaga maũndũ ma management ya properties, commercial properties. Mũndũ wĩna property yake tũgakĩmũmanagera. Ĩyo nĩ Brico Homes. Kũmanage nĩ gwĩka atĩa? Kũmanage nĩ gũkũhũthĩria wĩra. We wĩta mwene property yaku twakũhũthĩria wĩra. O mũnjoerere rent. Twakĩoya rent yaku na tũkamanage na tũkamĩkaga sure atĩ property ĩyo yaku nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩikarĩte wega o ta ũrĩa kwagĩrĩire kuma hĩndĩ ya gĩakirwo. Maũndũ macio tũkĩrutaga. No rĩu rĩ Brico Homes tũkĩrĩ CSR kana corporate social responsibilities. Na gĩkũyũ nĩ kuga atĩ nĩ twĩkaga ciĩko cia tha kuma kĩrĩa kana proceeds iria tuonaga kuma kwĩ Brico Homes. Ũguo nĩ gũkiuga atĩ nĩ tũgĩteithagĩrĩria andũ tũkĩgĩa na branch ĩtagwo ya Paul Waiganjo Foundation. Maũndũ macio nĩmo tũkĩrutaga na ningĩ nĩ twacokire twaikara thĩ kũririkana tondũ Njoroge niĩ ndĩ passion ya mũndũ mwĩthĩ na mũno makĩria niĩ ndĩ passion ya kuona mũndũ wĩ muoyo agĩikara na njĩra njega. Tũkĩgĩa na subsidiary ya Snapback Recovery Clinic na tũkĩgĩa na thibitarĩ ya mũrimũ wa meciria na addiction na maũndũ morĩu. No anyita tukigĩa na thibitarĩ ĩyo. Koguo kĩrĩa faita ya mwathũkũma kũrĩa kwa Brico Homes mwendia mũgũnda rĩ mũkamĩoya mũkathondeka ũndũ ũngĩ wa gũteithia mwananchi. Au no tũrĩ. Nĩ ndanyita rĩu. And rĩu ĩno Snapback ĩkũ kwanja? Snapback ĩharũirwo handũ hegũtwo mũgũtha na andũ aingĩ nĩ moĩ na nĩ makoretwo magĩtũbuata online makona maũndũ marĩa tũreka. Rĩu he mwanake tũratwarire kũrĩa gwitũ Nyandarua kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mĩrangi-inĩ. Mwanake watũrire kĩara makĩria ma mĩaka 10 ena marasta etwo Kĩmani. Ende twathire kuo kũmũgĩra tondũ Njoroge ndahĩtũka bara-inĩ ngĩona mwanake ũcio ngĩenda kũmenya ũhoro wake. Ena makonia ena magui na ena marasta maingĩ mũno. Ngĩũrĩrĩria family ciao Ngai akĩnjarĩria ngĩigua ngoro yakwa no yende gũteithia mwanake ũcio. Na for sure tũramũcokirie kwao na nĩ arĩ na kothi njega mũno ya kwenja. Twamũthondeka mĩeri 3 arahona biũ na arĩ mũgũrũki kwenja tũkĩmũgĩra. Wewe njĩraga ikaraga Spain na njĩra Ngai nĩ mũrata wake manyua nake thigara. Kũu nĩ mũndũ wa meciria make marĩ mũthũku mũno. Na nĩngwenda kwĩra mũrereri mũtikeroragĩre mũndũ agĩthiĩ agĩka maũndũ bara-inĩ mũkauga nĩ agũrũkire ndangĩhona. Andũ nĩ mahonaga Njoroge. I've seen it thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo itũ na Kĩmani nĩ ahonire na ona twamũthondeka ahona twamũcokirie kwao ukigĩa na andũ hiũ na andũ makiona andũ Mĩrangi no twamakĩandĩke message makiuge. And as we speak twamũhingũrire Kĩnyũthi Mĩrangi-inĩ kũrĩa All Kalau constituency. Kĩmani niwe mũndũ ũrĩa ũrenja andũ arĩa aingĩ mũno o mũthenya. Tũragia nake akanjĩra ndaranyihĩria andũ 30 kwenja. Harĩ ha kĩongo. Yes. Okay. Haya rĩu rĩ tondũ njĩra atĩ tondũ ndĩramenya icio nĩ tũkwarĩ icio cia Snapback wega nĩ ngũkũhe kanya twarie ũhoro wa Snapback na twarie ũhoro wa Paul Waiganjo Foundation. No nĩ kĩ wĩna kĩo kĩa mũigithia mũndũ renda kũigithia na inyuĩ? Njoroge o toguo ndauga tũkoretwo tũkĩendia mĩgũnda na twĩna mĩaka 5 kuma hĩndĩ marĩa twahingũrire kambuni ya Brico Homes na ngoretwo ngĩendia mũgũnda gũkũ bũrũri-inĩ na ngathiaga Amerika mahinda kwa mahinda o mwaka nĩ thia maita merĩ ona kana matatũ ngekaga mĩcamanio nĩgetha njiguithie andũ aitũ arĩa me bũrũri wa Amerika arĩa me Europe mĩeri ĩno atĩ mĩthiru ndarĩ kũndũ gwĩtwo London ngarĩria andũ acio nĩgetha maigithie gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya
na nejeraga andu atiriri andu acio me kundu gwitwo diaspora ni twagirwo kumuhoyagira Ngai muno ni tondu ni matunyitagira na njira nene muno na ithuĩ Njoroge ndakwirire matwihokaga matonete kuria migunda iri makagura magatuma andu ao aria mena andu ao guku ona angi manjiraga we niwe my brother makagura makariha tukamatumira titles ciao ginya kuria diaspora ini riu kiria Juja ni utigetie kindu Juja tutiagaga tondu riri yes kuma hinde covid yokire Njoroge andu ni mohigire na makimenya vata wa gukorwo mundu akite mucie wake no ngirira bururi uri urathi na muno makiria kuma hinde yo covid yokire ni ati o mundu wothe arenda gukorwo agiaka mucie wake wa guikara na Juja no endikire kuraihu no haha Kiambu uguo Juja twina project tukoretwo twendetie makiria ma project 16 Juja cigathira thaa ici twina mugunda turendia kuria Juja farm athi na andu maigua tukiria horo athi makigota turaria horo wa kundu kuraihu wa Kakamega kana Shakahola no Juja de haha athi na ni handu hakwe muno na ni twenderia andu magaka magaikara na twina mugunda wi hau thaa ici turendia 550 na by the way for information mundu arihaga deposit uri utari na cash na ndu tuheanaga period ginya meri 6 iyo ni project imwe Juja twina ingi etagwo Juja Master o haha hakuhi twambereirie mbere etagwo Juja Farm athi Juja Farm 550 ready 550 haya iwe gina eret o ku Juja igetwo Juja Master Juja athi iyo ni Juja Farm athi na twina Juja Master Juja Master turendia ciringi milioni 1.6 muthenya ungi tukihingura project iyo turamendege 1.2 but as we speak andu makita mansionate manyumba manene na turamendia ciringi milioni 1.6 kugo ni mugunda prime mugunda ni 1.6 mugunda riu ri ugiakirwo Njoroge na andu maikara hau ri ti ure githingithia kiuga neighbor no emeterere mukiriganie icio ngano nakuraga atiriri thini wa wonjoria muno makiri wa migunda ndikoragwo cie ngano cia maribo ati kwina mayanga kwina thitima athi kwi ici kuri mistake utangika Njoroge ndungira mugunda ni kilomita 10 kwa muhano ikoroshi 18 aigiraga ngari-ini agekera pini na agathima distance agikinya hau agakuria kiuria ugagicamba no gacoroka korwo ni kuenda date yes na rugata aria tukinyete ndungihenia andu ona ndungire habese cicio thiri hagwa guka haha ukihena nie ni mundu macio bahituke ni mahinda ohoro wa kwaria mari ni ohoro wa vata muno na nduconokaga tondu ungihenia mundu rucine ukiraga mundu muhenju muno tondu ukihenia mundu kugo horo wa mahendi ni muhetuke ni mahinda haya mugundo wa 1.6 million uhana atia uigana atia 50 by 100 kana 0.045 hectares na it's worth na in fact kundi na competitor turendia nao kana kambuni ingi marendia milioni 2 no ni njugaga atiriri enjaga uria mwende kuga nie ndi utonda kendirio wega ni mundu murata wako muhunjite kugweta hari na githutingienderie murata wako na keraithi ne gagikende na nigetha kigie na mucii guko ni commercial kana ni residential it's both kundu wa Kenya bashio kuborithia na no wake mucii waku wa gwikara na ndi tuonete andu ni maraka yes isi tingano cia marimu head marajira ngugeithie amwe ru umenye marata manjigue gutheka mundu ta njeru thiga ndungia gutheka tondu ri arandika ngeithiria ndigukwira njira ngeithiria u no arangeithia mundu oi uigithagiria andu kana uheaga indo njega njeru murata wakwa muno he's my brother na ni njeru ni tukoretwo nake tukendia migunda muno uguo ni oi na ndeto cia araigwa tukiaria ri it is in the public domain koguo tukoretwo nake mundu gwitwo Kamau araneti aranjira ati Salimia Waiganjo sana very honest and focused thank you ndagitarika mundu murata wakwa ndi ukiyo uguo we tukire ndugu ni muthirito wakwa na Njoroge haria Kamakis ni twagina project imwe na wage kumari haria Kamakis na uigagirira haria Kamakis kona nona Eastern bypass Kamakis haria ndona kure kwa nyama ugithie na barabara ya airport andu heto Kamakis kona hari ngumo muno ugigirira hau tuna project yegi na turamendia raithi muno handu twagikumari turendia 900 Njoroge Kamakis kona na andu agweta kona gucia andu nimekumenya andu nimekumenya haria Kamakis kona tuna project ya gatatu turendia hau na giturahinguri within this year na ni githiete ugigengethera uguo ni ugukiona tondu wa ruthiomi ri ndukiri wa maitho no horo wa migunda ri no maitho tukwa ruthiomi no horo wa migunda tingano iri ikiheanagwo cia 1940 ni uhoro very practical wakinya kukira turakwira ndikio gukora kuo kunde Kamakis turendia 900 na migunda itu yothe ri Njoroge ri tuheanaga payment plan ya nginya meri iyo 6 number 2 no urihe o kahora na tutigutengeragia we no we vangaga urio kuriha ugoka tukaiguithania twanakorwo tukienderia andu migunda kundu Njoroge ginya airitu amaruta maira ma nyumba onage mundu raikia ciringi 3,000 ugigaikia ciringi 4,000 akariha kahora ginya mundu akaigira tito yake
Yes. Na kundu guko hana atia, kundu guko neighborhood hana atia. Ni kwega tone gwake, kuri na mathukuru, tutaru gikumare primary kiriganite na mugunda witu, gikumare secondary the same. Andu ni makite nyumba nginya cia makorova hari handu hegwitwo Kamakis. Yes. Na ndiguaga bururi ucio ni uri hinguka henderia barabara ya ramieri yako ithie ringite nginya mwena uri ungi wa Juja. Njoroge kwihendiriri gucoki thutha hanini mwaka-ini wa 2019 uguka guthira. Ndaikarire gitege kio njikarire. Tukira andu horo wa mugunda twendagiria andu Sagana ugirikana we. No gitwendagiria andu Nyeri. Tukiraga andu atiri andu akwa thiini wa mwathani. Barabara ya kuma Kenori guthie Marwa ri mugathe Uhuru wa Kenyatta ri ni aramikira bara. I mean that to do courage. Yes. Ando mageshirige ne marketing strategies. Na twendagia shiringi 300 brought tha icio. Tha ici Sagana kuma inde duo yokire ni milioni. Sagana to I mean chaka twendagia ningi 290. I remember very well. Tha ici Sagana twina brought twendagia shiringi 450. Na hau nikinyitie 500. Kwenda kuga atia hindira turera andu ohoro wegie mugunda uyu wika Kamakis atuturendia 900 hau. Ekeni na miaka 2 tondu migunda otureragwo nigoro egiaga no anyita ndithiraga nigoro ekigiaga. That is the truth. Igukorwo igikinya nginya milioni 3 bari yangeka yakorio tari eka na tondu turagwetera mugunda tha ici ri na wina mbeca ri na andu no mara invest njeraga andu atiriri makona teithiru tiga kuiga mbeca ciaku vengi ikombagwo ni andu ari angi onawe mwene thio kombe vengi nigetha invest no horo wa ku invest na kuigithia Njoroge ti matigari mada atware nyama na matumbo na metura wona wa hunda ati ukauga thufu twatigara nditwo guthie go save asha ikorwo a sacrifice na ni horo wa kwirutira ndakirwa atiriri kikumari gukurite gukura niki kiraguciriria andu gukana ku muno ni tondu riri wa mbere ni gukuhena Nairobi mundu no akina karoka wira Nairobi. Number 2 tarugithie Kamakis yothe ni ahanita industry area andu aingi ni marutire nduka ciao Kamukunji ange makiruta ciao Nyamakima magikara kure Kamakis tondu kwina mavengi ndirare hau ira tweka research na mundu ungi area ya Kamakis kwina vengi cia Equity kwina NCBA kwina Cooperative Bank andu othe macokire hau uguo gikumari kira kiratume kure ni tondu kuni kumigunda etigarire wa mbere na affordable tondu area ya Kamakis hau hakwenda rami brought ni milioni 10. No riu hatwendia 900 na ira turambiri na turendagia 700 like 4 months ago riu tu 900. Njoroge geithie kana ungethirie wa iganjo ni makwi murata wako wagurire Juja gwake na riu ni akite riu ri ni Benson mwenda horo cio ni mwega twakenera Ngai tondu cio ni gwira tukirutaga wagugitira andu migunda tukamaheta taito na magakigura. Haya migunda yanyu ri yes ikoragwo ina taito mukiwanirira ni ndakwiria atiriri na andu tacio marandika no mauge ni nyamba kugura mugunda ukambogwo karitwo-ini ritu ngicoka kumwitira guku kwa Inoro o muthenya mugunda ukoragwo wiritwo-ini ritu tutithia kuiga 10% twedagiria andu mugunda nigetha turogote mbeca maundu macio ni mahituke ni mahinda ithue titles ciothe ikoragwo ready office ta he mugunda wi hamala na niguo tureka open day Saturday no tukoretwo tukiwanirira haha mala mugunda ucio turawendia 480. And let me tell you my brother uriganetie na thitimeno ya Ketraco hau no hiriganetie mugunda ucio tukendia 480 brought ya 50 by 100 na ni freehold mugunda ucio tukoretwo nigo ndirawona mugunda ucio riu hau no hau indu no kuhana haha ni handu hakwi andu ni kwi andu twendeirie by the way na mabiti ko develop na twina open day nene muno Saturday ino ya kuhinga mwaka mugunda ucio Njoroge wina title mugunda ucio kuma Ramini ya Kagunda Road ti handu ungini na makiria madagika 10 guthie kwanja tondu contractor ni arokire guthima barabara yo mahinda maria gwikirwo rami uhoro wa 900 ndukwanderio ringi ukwanderio milioni na guthie na mbere. Haya mundu akenda kugura mugunda wa iganjo ri egwika atia no thimwe kuhura iyo 0721 077 077 na beo yo kaide ginya ni higicagi ingikinya ginya cinjira Brico Homes Limited 0721 077 077 uhoro ene huthu muno tondu tugitangathaga muno o rucine gwa gikia iyo niyo na mbere tukorwo nayo no 071 yes 077 kanjira atiriri kaundu o ndi turaria ndeira ri wina kindu ngituhe gia thiguku tondu riri ndokoro wina offer ya thiguku guku Juja kama wajira Juja farm athi guku 550 na guku Juja master kwa 1.6 na Kamakis Kamakis ya 900 kundu gugwitwo Mala kwa 480 na Njoroge ithu tutire kare na nditururaga musimu uri rathie twina 5% discount wona wagura mugunda ukaheo 5%
discount ya Christmas iria igukorwo i offer ya mweri wothe nigetha tugikingira January ri ukorwo ati ningi twagicokia hi thogora uria kana hihi tukihambie bei tondu gutikiri hindi mugunda ugituraga haria indo kiguo ndakwira ma store twendagia 1.2 billion na ruturaria 1.6 million ugo mugunda ucio no haichinte na magana mana he mundu ngianjira ati we etagwo woman of God deposit turariha how much ni kuringana na project angro ni kundu gwitwa mastock kwa 1.6 million ukuriha 500 angro ni kundu gwitwa mastock Juja Athi urariha 1,100 kundu gwitwa Kamakis ukariha 200 kundu gwitwa Matu in fact ndikurikana mundu aya kwena Matu twina mugunda mwega muno by the way haria Kivandini ri ni kilomita kuma main Thika Garissa road turedia ciringi 300 na wina title na ni freehold na e office wathie thaici wakinya kuurihe utiga wasaina document ciaku cia transfer utuhe wiki 3 wewe weterere title yaku witirwo office turalistia ciringi 50 deposit 50 mugunda wa 50 deposit njoroge no mugunda utibioneki ni mundu ne kohota yoneke mundu angia mugunda muthaka muno by the way tondu kundu kuu gugwitwo Maturi ni kwa gikurina ni kionaga kambuni nyingi ni cirendia migunda na njiraga andu ati ukona kundu kambuni cia migunda cia tengera ugeciria muno we are in business at the end of the day na mundu we biashara ine ndenda kumeki hathara ageragia mundu makiria uria angehota abeki faida ugu ndugithikura mahiga iguru ndugithikura kundu gutarakura no nginya ugure kundu kuria kurakura nigetha nawe wendie tondu migunda wendaga nigetha ukie taruka makisi gwakorwo andu magithakaga taruka makisi ndio ungihurirwo mbica Nairobi ungihurirwo Kamakis thaa 3 cio tukuhurirwo mbica we Dubai kona ni gukirite Westlands ino ndoroketara ke ngwire ni ndi athuri aratakwa tondu nie ni ngwiraga njeraga na athuri akurakuru nigetha na nie ona akorwo tutire rika rimwe makanjira maundu maria mekundeithia ndu ucio ni undeithĩtie nie ndi muthuri murata wakwa anjiraga haha thome maguraga ciringi 100,000 1995 na ndiko iga shares thome thaici brought ya thome ni milioni 45 na 50 as we speak na muthuri ucio ariona hinya ariona uhoti no ararega kihuna ndarakihoera wega ndakitha thinda no gu no guturera andu ombi gundu no igwa tukendia 900 Kamakis ino raigwa tukendia mundu akarugama akeraga andu atiriri waiga njore muno na haria atwendageria 950 tukaigana milioni 20 tukaigana goro na wina mweke wa kugura mugunda no anyita koguo nikio turerera andu maundu macio nigetha ona omegire kindu ni na thombinde turamutomba tene ni thamaga aikuru ni urona gaciringi gaku o muthenya ni wega muno meciria maku mahiuhe na ihenya uhiuhuke uthie wigithie tondu brotio ni ukamiendia goro na ni gaguteithia muthenya umwe Jerwa thigana aranjira ngucia ni arumagirira briko muno aranjira inyu mundu arikia kuriha mugunda ane taito yake hau ithio tutikoro na stories nitukuhe option igiri ukwenda wakiri witu wikire transfer kana ukwenda ngucairwo inukira taito yaku wenda kuinuka nayo ngukorwo nguhurire nginya kirore tondu thiko ici ni tondu wokora migunda no nginya uhure kirore wewe director kana wewe ka transfer yes which is a good thing it is a good thing ni safety features icio niratuma taito ndigafiko uhoro wa kuiya ri muhetuke ni mahinda thirikari ni ikirite measures ndito muno cia guteithiriria andu aitu na makahota gukorwo ati na marahe assurance ati mundu agura mugunda ndakuiyo no kaguo mundu roga ni yetwo njoroge ona kine bita keiya kuiya ni kuga atiriri woka ndramenya kuria mugunda uri ndororireria maundu thama ndirakwira tondu mundu undu ria toi endaga kuria taru ndahura thimu ino ndahura wanjira thimu ino nikiria ni 0721077077 no ba kunjira atia what is the first thing gwiro ni andu aku wona wahura thimu uri of course ni twi thimu ni ya migunda-ini iyo ri wona wahura thimu iyo ni ya office na office citu cia Haroi Sambu TRM wendi ukiu gare Jewel Complex o haha second floor wona wahura thimu ukuria kiuria tondu ni wakihura bokitwo giukana uhoro ukuria kiuria nigetha werethero wega na mwiritu etwo Pauline kana Mary kana Timothy ni megugutwara through na makwira maundu ma mothe turaririria uhoro wamo haya wigajo ni twari uhoro wa migunda wanjira wina Juja wina kundu gwitagwo Juja Pharmacy Juja Masto wacoka wadwara kuria Kamakis na wadwara Matu no ni ngucokete ngona atiriri guko Brico Homes ne githiaga na mbere ugwe rathie kurite toni ya miaka 5 ri wina tona twiri uciaririire wanjira kamwe getagwo Paul Waiganjo Foundation ni gake Paul Waiganjo Foundation ri murigo cio ni ngoro naguo ni nyendete charity muno kana uhoro wa guteithiriria andu na njoroge twikoretwo twika charity muno for quite a number of days riu makiri ma miaka 3 tondu foundation ya Paul Waiganjo Foundation ya register na tukoragwo thini wa counties ithano tukorwo Samburu Laikipia Nyandarua Kiambu na Nairobi na muno makiri nto specialize kana maundu megi mobility na niwe ndaciarirwo kuria Nyandarua koguo riu Nyandarua ni twikoretwo kuo
twakorwo kundu gwitwo Laikipia turari kwa Amenza Go kuona andu aria megwitwo IDPs na foundation Njoroge andu itumira mathina maingi muno na hindi wonaga tugithie kuheana wheelchairs na clutches kwanja tagwitwo Nyandarua tondu kwi heho andu marwaria arthritis na tondu wa poor road networks andu magicoka makigwithio ni andu anduthi makaunika maguru na aria makuite makaunika maguru tondu barabara cia gwitũ nĩ njũru muno riu thaa ici as we speak twina wheelchairs turathie kuheana twina clutches turathie kuheana gwicoka ni tondu waheo andu makirwara arthritis na ndina undu munene muno ndiravangira andu aya agwitũ Nyandarua undu tari woneka na tuka hatwariririe Nyandarua iyo they want to bring it together nigetha tuhote guteithania tondu hindira utungata wa muingi wa gukinyirira andu wega andu ni mathinikaga muno na tutingieterera thirikari nigetha tuteithie aikorwo hari undu nie nawe tungika ni wega muno tu aitemi riu tondu Ngai arathimaga mundu nigetha nake ateithĩrĩrie matari no hoti koguo tondu turabangira andu gwitũ Nyandarua na nditugutangatha it will be in the public domain ati ni kindu kirahitha tondu rahitha no ni tugwika undu uguteithĩrĩria andu gusolve gutiga guthia thibitari ya mahindi kundu gwitũ Kijavi kana guka Kenyatta na tuoka handi tukwariria horo ucio na ti uteti haya he kindu kingi ndacoka wanjira ni gucoka tukanjira horo wa rehabilitation andu ara maragio muno ni uriu ino no subsidiary ya Brico Homes Njoroge ni ngoretwo na andu acio thibitari-inĩ ĩyo na ina 50 bed capacity na let me tell you undu wigie murimu wa meciria ti undu wagĩrĩirwo kuoyo na undu wa ũhũthũ ti undu wagĩrĩirwo kuoyagwo tarĩ undu funny tondu tene tuonaga mundu onyo bangi aguruka gĩcagi tukauga nĩ arĩ mathekania no nĩ murimu wa meciria ĩtwo mental disorder na nĩ njũru muno no Ngai nĩ akoretwo arĩ mwega tondu kuma hĩndĩ ndaingĩrania na andu acio na ngĩgĩa undu ũcio tondu ndambĩrire kundu gugwitwo he andu ndathire America kundu gwitwo Massachusetts tugithie na mundu ũmwe urutaga wĩra thibitari-inĩ andu a mental riu niguo ndambirie kumenya na understand how that system operates and to work ngiririe muno na Ngai ngimwira he hoti na tugiaka thibitari iyo as we speak nyonete andu magithie makihonaga mundu agaturanyuite njohi andu magakua ngoro niwe na tukamuthondeka na gakihona koguo eho thibitari iyo na ungienda kumenya uhoro no thimu kuhura ni ku direct okuo ino thimu ino ndahura thimu ino niyo kila kindu ori riu kuhura ri niwe riu kimenyanaga na iremba koguo tekenya ndike ha na belo ringi 0721 077 077 ta jiratiri kwanja na tondu ona Brico Homes mugikongwagira miaka 5 ri what is the future ya real estate goko bururi-ini if the trend continues bururi Njoroge wina muritu mwingi muno ngoretwo biacara-ini muturire wakwa wothe kuma ndarikirie thukuru ni ndandika CV na ndandikwo ni mundu ngoretwo biacara-ini kwa mahinda na nigoda gukwira uguo na ntwaririirie haha mbere ya githurano kiria kiarikuo kia mwaka wa 2022 Njoroge bururi witu nduri wakinya biacara-ini haria tukinyete umuthi in fact hindi ya corona kwari kwega gukira umuthi I can tell you that biashara kiwonjoria na tondu ndi mundu ukoretwo kuo na ni ndoruraga muno hindi ya covid niguo andu makire muno thaici andu twamenderie migunda angĩ makaremwo ni kuriha angĩ makahanda meko withdraw you see no ni kurituhite na njira nene muno thiini wa wonjoria wa migunda as we speak ona tika wonjoria wa migunda ona biashara iringi ciothe no turakiona tunajaribu pole pole na tukomaniririe twakiuga atiriri no handu turi ni season na ndikuhituka yes mundu gwitwo Grace wa Irimuri mheshimiwa wa kuria Kanyanya-ini ri ajira muigire kamwe haria masto Grace murata wakwa raiga muigire gafroti kamwe riri ni akenioneka kwa masto juja masto na broti agiake tondu riri ndegutore mheshimiwa na ningĩ wagikorwo uri mheshimiwa ri ni wega kuigithia hatari mheshimiwa ona hatari undu ungi wothe ona ni Njoroge handu hothe nyendagia migunda ndigagwo na broti ciakwa ndiendagia ciothe ni ugetigeria koguo kuri oguraga ni kundu nayo ngiikara ugo ni migunda nene ngia kugurwo no ndiri handu ra atiriri nyendageria mwonjoria mugunda handu hati ona corona ni nderenderio no ngure no anyita na nguraga mugunda ucio ngimenyaga atiriri mugunda uyu ona ni no ngadeithia uguo ngendia broti cigana rimwe ni ndigeria ciakota 5 ini haya riu ri foundation hekeria ndona gya foundation mwanake murathondekeire kinyuthi haria kwa kiongo ri ati ari muguruki Kimani aturaga kiara-ini eto Kimani na ndu ingirima mikafani makamwita Spain guy to ndathie kuwa njiriwa ikara Spain na Spain yegwa kiongo ndahitukaga hau ngimwona akuite makunia ena macwiri na ena magui ndoria ngirwo Kimani ni agurukire na ngigua undu wa kundindikiriria menye horo wake muno ngiuriria ngimenya aciari ake
na nyina nĩ mũtumia mũkũrũ arĩ na meciria marituhire mũno nĩ mũtũrĩre tondũ wa kuona mwana wake kwaugaga iciaraga ũru o mwene ikairie mũtumia ũcio hĩndĩ twathire kũgira mũriũ amwĩrire ndagũtiga moko-inĩ ma Ngai agĩtũnengera mũriũ tũgĩũka nake Nairobi na hĩndĩ twokire Nairobi tũracokire kũmũcokia wiki ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho kwarĩ na igongona inene mũno athondekwo nĩ thibitarĩ ĩno itũ ya mental health ya Snapback ĩno ĩgũkũrũirwo na akĩhona na tũkĩmũigira Kĩnyũthi na nĩ arenja andũ nĩ magekenda ĩndi kengũthomere mũndũ ũrakwandĩkĩra harĩa YouTube ĩno nĩ live ĩno nĩ mũndũ ũrakwĩrorera live ĩno ti ng'ano cia marimũ tondũ athiĩ tũcokete kũhũthĩra ĩtagwo atĩa ũigĩrĩrĩki nĩgetha ũrĩa ũrandĩka Jitagwa trade. I bought land with Brico Homes a year ago from the diaspora, and I'm a living testimony. I received my title. Well done, Paul Waiganjo and Brico Homes. I will surely get another plot once ready. Wow. Areto Cock. Rĩtwa rĩake rĩu ha mandĩkaga ĩno nĩ YouTube live rĩu mandĩkaga rĩtwa rĩake rĩa email rĩu rĩ nĩ twendirie andũ aingĩ mũno mĩgũnda na no igua ngĩkwĩra nĩ thiaga bũrũri wa America ngathiĩ nginya kũndũ gwĩtwo Europe o kwarĩria andũ aitũ nĩ tũrabanga thabarĩ ya gũthiĩ Australia na Canada o gũikara tũkĩaragĩrĩria andũ aitũ nigetha rĩrĩ tũmaiguithie bata wa ku-invest gũka na mũciĩ kũndũ kũngĩ gwenda ũthiĩ rĩ na ndio niĩ ngĩũrio rĩ nĩ kũrĩtwo Edinburgh nĩ kũrĩa Scotland nĩ maraigaga nĩ marenda mũndũ wa mũthiĩ mũmonie mĩeke tondũ mena kũ Scotland nigetha mamenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ Kenya ona kuona tũgũbanga gũthiĩ maihe na mahinda no njĩra gũtanarĩkie tondũ ũrĩa mathaa maitũ nĩ mathiru he mũgũnda ndĩrenda ku-emphasize ũhoro waguo tondũ mũgũnda ũcio nĩ mwerũ ũretwo Joska Mana ũyũ wa Joska nĩguo kahingũra rĩ open Saturday no mũndũ ahũre thimũ oke tũthiĩ one mũgũnda ũcio tũtirĩhagia transport gũthiĩ site visit na nĩ Saturday no kwa thaa cigana kuma thaa 4 cia rũcinĩ mũgũnda ũcio twakorwo tũkĩũhingũra na mũgũnda ũcio tũrawendia na introduction offer ya ciringi 480 na nĩ inclusive na fee ya title na deposit nĩ 100 na tũraheanire a very special offer atĩ no ũrĩhe na mwaka ũmwe mũgũnda ũcio wa then hawa kĩrĩ hega mwaka mũgima mwana aciarwo oge athiĩ thukuru atigĩtie hakuhĩ kũhikania ũkorwo ũrarikia mũgũnda waku na mwaka ũmwe mũgũnda ũcio tũrawendia ciringi 480 deposit ũiga ciringi 100 peke yake icio ingĩ ũrĩhage kahora mũgũnda ũcio no wa matu nĩ tũradecide ta obici tũheane offer ya mwaka mũgima mĩeri 12 koguo Saturday no Njoroge tũgakorwo kũndũ gũgwĩtwo Joska Bala tũkĩheana tũkĩhingũrũria mũgũnda ũcio nĩgetha andũ aitũ megĩre mũgũnda wa Monica kade mangisa udhira iga atiriri wacheni ninunue hiyo plot ya huko Juja Masto hiyo kitu initoke kindu kimuve ni agure no turirikanie namba ya thimu na mukoragwo ha mundu angenda uka kwanyu office yake gukora ku office itu turi mundu toy ikoragwo Jewel Complex Roysambu 0721077077 ona wakija hau the urie kwa iganjo riko area ya hau hothe rakoro ndigite ndarugamba hau Roysambu hau hothe gutire mundu toy office-ini cia gwitu cia hau ugetutigate ni Christmas torete Christmas riu ri Christmas kungũagĩra ukena guciarwo gwa Kristo wanyita na guciarwo gwa Kristo ri ni guciarwo gwa Kristo ngoro-inĩ citũ tondu maundu ni maingĩ mũno Njoroge na tũngĩteithio tu no gwĩtigĩra na kwĩhoka Mwathani Christmas ngwenda kwĩra andũ atirĩrĩ mũigithie na Brico Homes na tigũte gwitũ aigithia kũ number 2 andũ akũrĩa gwitũ Nyandarua Ol Kalou kũrĩa ndaciarirwo Ngorika tondu we ni ukenie ni njwe kwa nyumu ya gafio ni ndikuwe kũrĩa gwitũ Ngorika kũrĩa mwana wa Nyandarua ni ngwenda kũmageithia mũno andũ Ol Kalou kũrĩa Mirangi-inĩ gwitũ kũndũ gwitũ Rũriĩ kũndũ gwitũ Kanjuĩrĩ kũndũ gwitũ Kaimbaga area ciothe na Nyandarua yothe in general ngwenda ũkĩmageithia ndĩmere nĩmendete mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩbanga ũrĩa tũgũbanga itũra ritũ tondu Ngai atũhe itũra riu na gũtirĩ ũndũ tũgeka tũgũtũra kũu na tũrĩcenjie ona tũngĩthiĩ tũthiĩ kũ nĩ kuo mũciĩ na ũgĩthiĩ thigũkũ nguwe nĩ nyendaga kuona barabara mũtira mũkĩnjĩra ĩtagwo Ithagani tutũrĩte tũhenetio niona nyonaga andũ makĩria maũndũ mangĩ ngamerorera tondu barabara ya kuma Ithagani kũthi kũndũ gwĩtwo Kanyĩrĩ ũgerete Ngorika Nyaitũgarĩ na kũndũ gũgwĩtwo yũmĩrĩrie ũthiĩ wambatĩte Kanjuĩrĩ niĩ ndĩkĩhĩ Moi okĩte kũ 1996 na kĩheana story o iria iraheanwo ũmũthĩ ati vareo nĩ gwĩkĩrwo rami anga contract site ikoragwo cingano cia gũtũhũhithia nĩ ona ndiendaga gũthikĩrĩria andũ makĩaria Njoroge ona ndiendaga kũigua andũ makĩheana ndeto icio maheanaga tondu vareo yatwĩkire ya kambeni hingo ciothe kambeni cia kwĩhĩrĩria arĩa mararĩ ho arĩa manakorwo ho manatwĩrĩra na icio nĩ ngano cia gũtũhenagia nĩ matiga gũtũhenagia meke ciĩko nĩgetha tũkĩone na tũkĩigue thengio ũgĩe na thigũkũ njega wa Iganjo na tũgakwendera unyu na Brico Homes mũgĩe na mahinda mega na thengio nĩ kũigithia na ithuĩ thengio asante tuma na mũndũ gwĩtwo
Waiganjo Paul Waiganjo ni CEO wa kambuni itagwo Brico Homes ni agukira maundu maria mekaga na kuhena bio ya thimu mukiarania nigetha onawe gituike wa guteithika ndenda gutiga moko-ini ma mundu gwitwo Kamau wa Kangethe no gucokereria thutha wa Kamau arikia na mubunge wa kuria Tetu ugwitwo Jeffrey Wadeto na Kamau Wadeto ni murata wakwa mugeithie muno.